Rowa na kana mudo witwo Tony watu kutuku Steven Gamba mwalimu mwigai wa Mwagisipili Nyeri twe chonjo Washira Sarivit Baba Robert Fio mena mama Robert Fio magaide Keka Bore Daniel Karukumushiombu wa Gadhambi William Kafugi Ashia Generamo na mwena ushio wa Facebook ile kwa jandira tumirwo ngeithi na ndira tumirwo ngeithi ni atumia eri marajera ni akuria makongeni thika na marajera ni makwendete muno ni kurare na mundu ogwitwo Wini endagia mihuko bagi cia mutumba na ke mundu gwitwo Claire Mathure ona kendagia guo okuma kongeni na ndira megutuonera mundu gwitwo Wini na Claire kuma kuria mwena wa thika makongeni ri mageithike muno no he jamba ikoretwo igituthikiriria kuria witu na jamba ici ni iranjirire mawakinya kuria kwa Inoro ugatugeithia muno tathikiriria ni marauga atiriri hi dear greetings from fellow comrades sisi bado tuko Somalia no turaiga thayu mundu gwitwo Johnny Kamotho Peter Akagiri Andrew Dongo Francis Kememia o marauga ni macambiki mana ni tumwiroragera guku na Facebook to tutirakenyita Inoro na ni ngatho ni to twa thikagiriria Inoro na tukamehoera Ngai aromagitira magithie na mbere na kuiga thayu kura bũrũri-inĩ wa Shumare kuria makoretwo matumitwo ni thirikari ya Kenya tukahoya ati muricoka thayu na mugacoka guku bũrũri-inĩ mwina ũgima wa mwĩrĩ mũrogitirwo Negatho karibu sana Thinashara hetuketie dakika 20 Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina mimi ni Eric Msungu nikitoka Mombasa nikiwa mkazi wa Likoni. Niliekelea shilingi 100 nikasukuma ndege yangu hadi 1100 hadi nikawa mshindi wa 500. Hii pesa itanisaidia kwa kusomesha watoto na pia kuendeleza biashara yangu. Na pia huu msimu wa Valentine najua mke wangu anatarajia pia ni maisha mazuri. Sasa hiyo wakati Valentine at least naenda kumfanyia kitu ambacho sijamfanyia kwa maisha yake. Wale ambao wanaekelea karo ya shule za rent hivi ngawahimiza kuwa wacheze responsible. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Rere neitha Ria Hagaria Mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiena mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Maudo makire maige maria makire kuo wa mbere ni uria itoi irauma mabũrũri-inĩ macio igoka guku na ikaheo passport ya Kenya yatuikire niyo irikoragwo ikiheo imaramari na passport yagirire ni gukorwo ikiheo andu a guku Kenya no ni uraigwa kuria mwena wa Khartoum kana kuria Sudan itoi ikoretwo igishangira bara njuragano uitagi wa thakame utheri moru waido nio maranegererio passport guku gwitu Kenya. Ahmed Tile mena muru wa nyinari ni mahetwo passport ari muhuri ungi wa biashara kuma kuria Zimbabwe ni ahetwo passport guku na toguo tunituonaga andu marauma Ethiopia makauma Eritrea tunaga andu marauma Sudani ya rugongo makauma Sudani ya muhuro makauma Shumari magoka guku makaheo wenyo kavi gona no ule na waku nani ithe tutire na indo cia kuigirira ngiri ni ukuririkana ithe ni tukoretwo na bururi witu tukoretwo turutite maundu tukahuthia mihaka itu ugatwika ati andu a mabururi mangi ni maraingira guku bururi-ini na njira huthu muno ahuri biashara maturite makaete ni tondu ni twahotire kuhingura mihaka tukauga ati ithe ni ithuĩ bururi uria munene nene the bigger brother na no wega ugatwika ni turateithia no gugatwika ati ni twahuthirie maundu muno ni gutwikite
ati ona nitwanaona video a Kenya aria maraherithika moko-ini mama andu maumite mabũrũri maria mangi na meguku bũrũri-ini witu wa Kenya. Uhoro witu ta a Kenya gutika ati riu maundu ni megwikika ni tondu ni twakorokire muno tukiaga oro wigimaine na wendo wa bũrũri. Ugatika ati kuria we waheo kuria kwa immigration bata ni waneo ngiri ciaku 200 matatonjigwa ni maria nginya milioni. We ni ugikorwo na customer ikomiwe na mbeca cigana ndĩgabatara kwandĩkwo nĩ mũndũ ukiri ofisi we no kuhitukia umenya gwetha kindu gigwitwo passport ufataraga bathi ufataraga nginya kwĩwĩtio ndethi there are so many things ufataraga no igore ni agukana easily atikete ona ringi ona ndathire no iro ria thiri yake akayo passport ya mu Kenya no uria tugithie na mbere kuga ati ona yo thirikari ni tige kuregeria mikwa muno reke honge ira ciokeirwo uhoro wa kurora ubata no giteri wa bũrũri twike ni iraruta wira ni tondu twaya gugekora riko-ini tukihia tukaugaga no ithuĩ twekire ũguo nĩkĩha mũthikĩrĩria ibandĩ nĩ nyendie biũ andũ magĩũka magĩikara Kenya na makĩgĩa ibandĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na ũngĩkĩgĩa kĩbandĩ ũngĩcoka ũnjĩre atĩa niĩ ndirĩ wakuo kiu nĩ ucio nĩ ũndũ mũtarĩ mwega ona hanini ĩndĩ nĩ tũgũkĩũria akũrĩa kwa immigration tũrorerwo ũhoro ũcio na njĩra njega tondũ twaga kũrorerwo nĩguo gũthũka na njĩra nene mũno. Rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 25 nĩ twarahũka oro ũũ wega na tũgĩkũririkania atĩ kũrĩ gũkĩa gũtikoragwo na ngware ĩrĩ mbico nĩ andũ mokĩre mathiĩ makarute wĩra na ikĩhanda thinacara na nuthu nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa tũharĩrĩirwo nĩ mũhĩa wa Maina na tũgĩkũnyite ũgeni mũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro FM na nĩ ndĩ na concern ndiratũmĩirwo nĩ andũ a boda boda andũ boda boda ndirandĩkire harĩa ngurubu-inĩ rĩ nĩ makoretwo magĩtũngio bara aya maratharĩkĩrwo boda boda rĩ nona harĩa UN ũgĩthiĩ harĩa UNEP harĩ maabitha a borithi mehithaga hau mehitha hau rĩ we ũgĩũkĩte na nduthi yaku ũkuĩte mũndũ ũkĩmũrehete wathiĩ kũmũtwara mwena ũcio ũkarũgamio nĩ maabitha a borithi warega kũrũgama rĩ atĩ harĩ kĩmũtĩ menakĩo magaikia nduthi-inĩ yaku ona thikũ ici ti nyingĩ ikoragwo na waya nĩ ciacenjire ta mũno makĩria ici cia gũchanjwo wanyitwo rĩ mũndũ customer ũcio gakĩoyo nĩ ngwĩciria nĩ hakĩrĩ nduthi hau magakĩoyo agagĩtwarwo ũrarĩo kuma ngiri icio cigana okay fine lakini understand no mya kugo kiregwa itonga hii ni itarenda nduthi hakiri na nduthi ingi hau tigo ndiroria ndeuga ni uhoro wa maheni ndahurira andu angi eri atatu mundu ranjira uguo niguo ni thiite hau nganyitwo na kanyoni ora nduthi yake ekiruna ahurite kabica riu marakiuria atiriri maabitha a borithi ithuĩ tutire ici ni gwithukumira turethukumira wina license nduthi yaku ina insurance yona customers oria kuite onacio meko na magikiro mari verify ni gukuite customer no ma verify makauga marorerwo handu hau tondu hatirathie wega UN uguo thorete na UNEP andu hau ni maratungio bara nene muno ni maabitha a borithi na wanyitwo ndungiuma na makiria ma ngiri kana ngiri 2 kana ngiri 3 kana ngiri angikorwo gikuite matano munene ri ndungiuma without fire gukiruta ku thinacara ndagĩka 25 gĩtombe tũcarie mũrĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ nĩ ngatho maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ Tubi Mohamed Tubi wa kĩama kĩa UDA nĩwe rĩu mũmbunge mũthure gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Isiolo mũhuro kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira. Atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua marambĩrĩrio mothe icera rĩa thikũ 2 kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na wathiritia thirikari kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ gũkũmithia ateti a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩhunjia ũteti wa rũmena. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre thutha wa ndagĩka 33 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro
wareherwo ni Cooperative Bank MSME loan. Ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere. Amukira MSME loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku. Muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari, yurie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Monene arutwa Jesu mbeya atate na marikabu akiona Jesu akite maiguru agereire maine tarele nyomo korone wa Jesu irajuke korone wa Jesu tajirajuke korone wa Jesu tajirajuke korone wa Jesu tajirajuke. Haya, hetagwo Hezedungo ruboro etagwo akorwo niwe Jesu tajira njuke. Very good. Akorwo niwe ndenderia mai-ine. Rero ndire mundu akiuga akorwo niwe ri amuteruo kite no agerete mai iguru. Kiwe. Ura njira njuke. Nake tondakira witikio ri. Agata tani nawe. Akigia kugwita guthangania na wathangania ri akiambia gwika atia. Akihonokio tondu ni angi agitonyereirio gutonyereria. Ni urande ora rugendo ruru ruto nawe ri. Ni urathiuo ugathangania. Karibu sana Idha Washiko. Asanti sana Geithika Hiroshine. Salama, good morning. Morning and nice to see you. Bokwanyu kweho na mbura. Gwitu ri mbura ni nyingi na twaro ni uthiaga riri ciumia igiri ugetige guthethuka thutha ciumia igiri ri wethe waru cia mukimo riu ri andu akuria Gikomba ndika ni mwe ni meriga kuheo notithi ni merigite kuheo notithi mathame merirwo aria me hakuhi na rũĩ rwa Nairobi ri mita 30 mehere tondu thirikari ni ratheria rũĩ rũrĩkũ na president ni eriga gucera kuo kiuga ni araka thoko nene mareretwo makorwo mathamite by Monday no mweri 3 no ni rongereirwo na kiumia kingi kimwe notithi riu ri kuongererwo na tikuo horo maroiga atiriri riu handu ha mita 30 ri ni mita 50 mita 50 eti gatena ni gatena we ugo ru kwina andu aingi muno mahura biashara kuria Gikomba na ni makiri mandu megukorwo matari na gwa kuruta wira na gwa kuroka ikembeca ciraheagwo andu cia nyota na ni cia kuruta ru biashara ta icio irakirongoragĩria kei umenya cokio ndirikania atiriri andu aingi aria makoretwo makiura biashara kou amwe nao ni mambire kuma ria kwahire gukiha magithie kuria mikira-ini ya barabara yes no kuria Thika Road onao ni mahetwo
Hada Delview All Sops hada Kamakis na Kamakis kugwo the ona Roysambu ni merirwo no matire meherio no agithura-ini meheririo ukuratika to ni marenda gwaka gicukiro kingi ndiowe ne nginyari no Akenya aingi aria me mathagira aria marahukaga mundu agathie na tumiariro twake riu ngwiciria ni makoretwo me hatikaini no na kiuria kiria kingi ndiuragia hindi ria metikiria andu aya makorwo mendete ihinda riu riothe tondu korwo maugite ni mikira ya bara gutikagie na endia a miariro no Kenya nao ni twendete muno na ithu kuna watho muno no riu kiuria giakwa ni riri riu Gikomba ni thoko irakwo ya gorofa project iyo igiteki miaka 5 andũ tumeo ikoko no miaka mariendagiria ku na mwako tondu ndigwiciria megwaka kamwako ta karia ni nawe twakaga ri megwaka mall nene that means riu wa mbere ni maricoka ona ni maritoa kuriha nginya rent na expectation kana hi igucoka ituike yakwo andu aria maturite mari ya Gikomba atumia aria manehorithania aria manaurirwo Gikomba hi maya gukaga nginya mieke ya kuheo matuka macio Gikomba kianengerirwa mwiroreri riu no yo thirikari no mukaririkanaga ni wa ni ahasora dino go go harire gukiuga ndwire gukiorete kurorete aca dola ndina kudakirigwo kakuragithia atia ndauga ni yaingirire ya hasla iririkania ndo cio tondu shuari no igwa ciena kwena cieni na coka thukuru na mundu ukwina mundu wae na kabiru ga thibitari na guku riu tumaundu tu othe mundu acoke herio haria arutagira wira ri kaza kirikiriro na kiriro kirija gitirekaga andu makome na riu tigo yuguo kure na gwitagwo Homa Bay kuri na munini wa governor etagwo Oyugi Magwanga araugire we ndagitikira kuriaga mushara oro uguo ni ratigire wira Hawaii ucio riu ni deputy wa Gladys Wanga Wanga ndaga makaeko na yana ritwa ringi rucini gwi assembly atiri ndungi riu aya ni de gatheti-ini ya Taifa Leo karatathi-ini ka mbere na irauga Gitwe Matiang'i ajeruhi ODM nire na bica maita matatu Matiang'i ngari iguru akiariria muingi bica ya mbere kuria Marani ya keri Ekerenyo ya gatatu Ogembo ni kuratuika ati uria andu maraumirire Matiang'i ni aronirio wendo munene muno na agatuika ati ni arabatirire na gikiro kinene makiria ni kuria ya makoretwo makiuga ati ndakoretwo akihota kwaria na kuoneka na kuotuika na presidential image yake no riu ni kurerikana ati mucemani no nirakorirwe kimikia mbere muno na gwataidira aratuirwo mwaria na muthuri wa kuria Githii undu ri watuika ati ni mamuigiriire mwihoko wao na makamwira thie auto representer ni ndakora ni arare na atongoria matiganite mari hamwe na senator wa Githii niwe Richard Onyonka orondo mwe na wa kuria Nyamira Okongo Omogeni marare na abunge age ta Cliff Gisairo wa kuria Kitutu Masaba Patrick Osero wa Aborabu Anthony Kibagendi wa Kitutu Chache South na Innocent Obiri ono wa Bobasi ona Obadia Barongo ono wa Bamachoge nikuratu ikona drogitari Charles Ochonka Onchoke arare kuo na gatuikate ona atongoria ngere uguririka na icera rire rire ya thiko ithatu kuria mwena wa Githii na kuratuika riu mundu gwitwo Fred Matiang'i arore kariu andu aria maragwite mwena wa ODM ni mabetie gukorwo magithama na agakorwo aingirite mucio cio na akagucia ake aiganona cikaratathi ka mbere oro ndumwe na gakere na no ari na gabica gake mena tongoria ange a mung'ethaniro matongoretwo ni Rigathi wa Gachagua ndirona mundu ugwitwo Kalonzo wa Musyoka na viongozi wengine ndi karatathi-ini ga kenda kuria ndakora dondo za hapa na pale tathikiriria simu kutoka kwa X yavunja mipango ya harusi ya Jombi. Mudurume umwe ni akoretwo agifanga uria gwika uhiki wa kanitha mena muiritu macemanirie thutha wa gukorwo matiganite no ngimari ndugu nake na thimu iyo araigwikire akira muiritu ucio my dear tiga kuruga mbere ya ndarama ni maundu ngutwara kahora uyu marathiete nake mukawa aramuria atiriri ni mwatiganire na muiritu ure mwari ndugu nake haramura ni matiganire kumbe thimu ri arekirite loudspeaker na arakiigua miario ira iraragio muhikiwe muharirie indo ciothe ciendute muiritu ucio aramuria thio kahikie ucio mwaturaga nake ni ndikwenda kuriaga matigio bas Kalameni ahepa na mbuzi wa Mudosi
wake mtundu mudosi kana mundu wandikite mundurume omwe ni aramakire thutha wa mundurume omwe kwihiuriria ndurume thenge nduku muno arora nayo kufu ni tondu wa mundu ucio gukorwo aregete kumuriha mushara wake ninde twirira tukinyira guku metha-ini itu ya mohoro igitwira ati mutiri mona speed irathirwo ni mundu ucio kuite ndurume ya kilo 30 kobururi. Page 1 ya gatheti ya kana ya Business Daily irauga kambuni ire koragwe kuruhanetio na President William Ruto etagwo Amako ni akuheana motungata ma insurance etagwo Amako neguithetie kana nekoretwo eguithetie customers ayo kuma gicunji kia 54.7 nginya gicunji kia 47.4 nayo kambuni ya Direct Line kambuni ingi igakorwo ciambatirite na njira nene muno kugikinya mweri wa 3 mwaka wa 2025 orocio ni urikitie gukorwo uhithuritio na we karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya Business Daily na ni kuri kuria gugwitwo mwena kana kuria gugwitwo Rirota Health Center ni kuo njanjo ya murimu wa HIV irakorwo ikirugoririo ni minister wa ugima wa mwiri ogwitwo Edeni Duale ndake ni mundu ogwitwo Javius Goe one clinician magitariria horo wigie njanjo yo ya kugitira murimu wa HIV gukumushie munene wa Nairobi Kenya. Ni ndahinga gatheti iyo ya Business Daily na ndakora muhia ari na gatheti ya The Standard na karatathi ka mbere The Nation na hira turabetie na Standard. Okay, omothe tukiambia na gatheti ya Daily Nation tondu iria ikiri karatathi-ini ka mbere cia Standard no iria turari nacio muthenya wa ira cio ria kuria araia Sudan na aria makoretwo magitongoria bara ya gikundi kiregani makoretwo makiheo passport na ifade cia Kenya. No gatheti ya Nation ni uhoro wigie ateteri ihoto cia muingi rauga activists under siege. Karatathi gaka ka mbere iri na mbica ateteri ihoto cia muingi kuma Zimbabwe, Uganda, Kenya na nginyagia Tanzania na ria thirikari cia mabũrũri maya meitaga jumuiya makoretwo magikunda mwaki. Wathie Tanzania we mu Kenya we muteteri wa ihoto cia muingi ukanyitwo na makanyarirwo, Uganda maoka guku Kenya makanyitwo makanyarirwo na nginyagia riu hena mu Zimbabwe umoretwo Brian Kagoro niwe wa ica ikuhi ni arakorirwo akiingira kiwanja-ini kia ndege kia JKIA muthenya wa Jumapili hituku na ndege ria rokite nayo agioka reciragia ekwamukirwo na njira njega ni maabitha ruhonge rwa uthami indi thutha wa kumba agithie ruhonge-ini rwa uthami ndanetikirio gukira na aracoka aranyitwo na araikio detaini na aracoka kuhundurwo kwao. O muthenya oro ucio hari na muteteri wa ihoto cia muingi kuma kure bururi-ini wa Tanzania retwo Mshabaha Hamza na kene arakorirwo agikundio mwakio na njira teyo na ni maundu maria maronania uria andu aria makoragwo mageikia mugambo gutetera muingi na kuruta thirikari mahitia mararia ruo. Brian Kagoro ni mu Zimbabwe na gatheti ino ni ratwira uria aracokire kuhundurwo kwao hari na muthuri wetagwo Dr. Chiza Besije ni mutongoria wa mung'ethaniro kure bururi-ini wa Uganda na cira wake uria athitangirwo mahitia ma kugarura thirikari ukoretwo githie na mbere arugamagirwo ni hamwe nange wakiri mheshimiwa Martha Wangari wa Karua anyitirwo kuri tariki 16 mweri-ini wa 11 mwaka wa 2024 okite guku bururi-ini wa Kenya mucii wa Nairobi akinyitwo na gutiwikaine kana thigari cia Uganda ciokire Kenya kana ni cia Kenya cia munyitire agitwarwo kwao na agicoka agihingirwo igoti-ini ria kibiraru ona igoti ria kure Uganda reuga ndagirirwo guciritherio igoti-ini ria kibiraru tondu ni raia ndagigo thirikari ya Museveni ndeigana kuigwa aturite ahinyirirekeire muthuri ucio na ni aronekana akoretwo ari murwaru. Hari mu Kenya wetagwo Bob Njage menonge wetagwo Nicholas Oyo ni ateteri ihoto cia muingi ona mekagira tukufia tweho tutune na ni amwe matongoragia mirurungano riu ona ni manyitetwo migwate guku Kenya mwaka wa 2024 na macoka moima mathie kure bururi-ini wa Tanzania na kuo ni meriga gukorwo Uganda ni meriga kunyitwo kuona makinyarirwo. Mu Tanzania wetagwo Maria Sarungi ni mutumia onake ni eriga kunyitirwo migwate guku Nairobi Dithemba ya mwaka wa 2024
no agicoka gukorwo akihonokia. Hena rugano rungi rwa Martin Mavinjina ne wa kuria bururi-ini wa Uganda ona akineriga kunyitirwo guku Nairobi Julai 5 mwaka ucio rathirire thegia ya gukorwo ari na visa ya kumwitikiria gukorwo agiuka guku bururi-ini witu wa Kenya. Karatathi gakana na gagatano ni ohoro yo taburuketio na ateteri ihoto cia muingi aria ni hamwe na gikundi gitagwo Kenya gitagwo International Commission of Jurists ni mawakiri ni makoretwo magitetia Kenya ni undu ore maranyitire mu Zimbabwe ucio retwo Kagoro atongoragia gikundi gitagwo Open Society Foundation gikoretwo gitari na mihaka guthie mabururi-ini ngurani guku Afrika kwendekithia mogaruruku na oro hamwe na maundu megie thirikari cia mabururi maya gwathikira watho na gutugiria ihoto cia umundu. Gikundi giki kia mawakiri kirauga Kagoro ona kunyitwo gwake ndanacoka kumenyithio kiria kiratumite akorwo akinyitwo na kiria kiratumire akorwo akihundurwo na kwao. Ni ndeto citaburuketio haha ona ni ndakora na wateteri ihoto cia muingi guku bururi-ini nginyagia kiama kia mawakiri gigitongorio ni Faith Odhiambo erekeire kwehera kuria kwa LSK ni marakorirwo makiruta ndumiriri yao nginyagia mundu wetagwo Hilton Irogo makimenereria borithi ni undu wa ciiko ici iria ikoretwo ikihanika cia teteri ihoto cia muingi gukorwo makinyarirwo. Rugano rwo ni ruo rutamburuketio karatathi ga kana na ga gatano no karatathi-ini ga keri nyokabi wa kata ugicoka ho ni ugukora cigie Mukenya uria uratwaraga aru nake kuria bururi-ini wa Russia ati aroiga riu riu arauga andu akuria Russia ni maramwetha nigetha mamugere ngero akauga muturire wake uri ugwati-ini na riu mundu uyu uretwo Festus Omwamba ni akoretwo ahanetio na ihetia ria gukorwo ahenereirie a Kenya aingi kumerera mawira mariri kuria bururi-ini wa Russia na kumarehia kumatwara kuo kuri aramithi. Igoti ni rirathire wakiri uria uramurugamirira ria mwene kambuni ya Global Face Human Resources macoke igoti-ini muthenya wa umuthi nigetha mathie na mbere na kutuiria kana guthurima maundu maria makoretwo akirikana. Mucirithania ni araugire igoti-ini riria ria kahawa gutuika ati Omwamba ndakae gutuika ati Omwamba ni aheo biru akiuga ati ino ni ta gutuika ni aragitirwo na nigetha atuike ati we ni aracokia cira uyu na nigetha athitangirwo guo Omwamba wa miaka 33 niwe mwikuirwo munene makiria. Ni ari na muruna wake uria wanyitirwo mwaka muthiru na ugatuika ati o ni makoretwo makiruta wira nake anyititwo kuri mweri wa Septemba tariki 24 kuria kwatuikire ati mucie gwake kuria mwena Athi River kuria gwetagwo Great Wall Apartment gwathio ni gwakorirwo a Kenya ange 22 aria mathagathagitwo nigetha mathie kuria mwena wa Moscow. Riu kuratuika ati riwe ni mwikirwo munene muno kuri a Kenya aria makoretwo magikwira ku aria matwaritwo mereirwo mawira. No uhoro wa kumakania ni ati ni kuri nginya na andu maguritwo video nyingi muno anake aitu ona athuri aria maronania hihi ndiwe ka yari ya kwigitira magithaithana woihe kanya tu itikira tu kuhe kanya gaka thie ngatungatire bururi wa Russia cia katathine gaka akabere na nituko tugithie na mbere kurumirira rugano ruru na nikuratuika ati we aya gutuika ati no ho miaka 30 ona ahurwo fine ya milioni 30 angikorwo nie kuoneka na mahitia macio. No tukiaria cia ungumania reke tuhutie roro rwa DPP ni arendekithia thibitari 15 ene makoro makihingũrirwo thitango ni tondu wa kungumia SHA. Riu director wa thitango cia muingi niwe Renson Igonga ni aendekithitie andu aria makuruhanire na mbeca cia mamilioni cia kuria gwa SHA cia ugima wa mwiri ni tondu wa gukorwo mathondekete mathibitari maigirira mamwe matare license mangiona matianaga motungata maria meteirie mbeca matuike ni mahingũrirwo thitango. Kuratuika ati ni aramukirire maratathi na fairo cia kuonania mahitia maya kuma
kwa DCI na amwe aria makoretwo mendekithĩtie matuĩke atĩ nĩ marenda kũhingũrĩrwo thitango nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamsia Hassan Kala na Hawa Ali Nur Malo kũratuĩka atĩ nĩ marĩ madirector hau kabere a Kamishawa Medical Center na kũratuĩka atĩ o nĩ mekũhingũrĩrwo thitango cia kũgĩa mbeca na njĩra kũhenania oro ũndũ ũmwe na kũbanga kũiya mbeca cia thirikari. Ibrahim Rashid na Ahmed Mahmoud Adan ona kũratuĩka atĩ nĩ ene thibitarĩ wa Kafi Nursing Home na nĩ mekũhingũrĩrwo thitango itiganĩte iria nĩ amwe na kwĩgwatĩra mbeca na njĩra ya maheni oro ũndũ ũmwe na gũtuĩka atĩ thibitarĩ ĩrĩa makoretwo magĩtungata nayo ndĩarĩ na marũa marĩa ĩbataranĩtie. Angĩ mendekithĩtio nĩgetha mahingũrĩrwo thitango nĩ Naima Sheikh Ali Abdi Kahim Sheikh Ali oro ũndũ ũmwe na Adan Abdul Khalid na kũratuĩka atĩ othe nĩ ene director a thibitarĩ wa Mama Nabel Nursing Home arĩa kũratuĩka atĩ onao nĩ mebangire na makĩgwatĩra mbeca na njĩra cia maingĩrĩra cia shahidi. Andũ mararĩra nĩ mĩrimũ nĩ kũrĩ na wangĩ marakama thirikari. Sarah Cohen kũrerĩkana nĩwe woragire kana kwĩrĩkanaga nĩ mwĩkũĩro mũnene thutha wa gĩkuũ kĩa mũrũme kanya koretwo abete kugirio gukorwa kirekererio na bodi ni igoti rya kibera cia karatathi-inĩ kau ga gatatu karatathi ga kana na ga gatano no watuhutiria muhe wa maina na miario ya governors na ma senators ndiri kundu kunene ethiaga riu ni gukoretwo guthaganitio committee kana guthaganio mucemanio ni speaker wa gikaro gya senate ogwetwo Amason Kingi nigetha andu acio mahote gukorwo makiaranire nigetha guthire maundu maria makoretwo makirikuo kiumia igĩrĩ hĩtũku muthikĩrĩria ni merigite kunegena na makiumũrũka makiuga matikoretwo magĩtwarithio wega ni Public Accounts Committee makiuga kũrĩ na magavana kana kũrĩ na masenators mametagia mbeca cia hau karatathi-inĩ kau ga gatandatũ cia mũkawa wa Naikuru harĩa hakuhĩ na thingira mwene nĩ ũramũmenya mwene ni muthuri wa governor wa Naikuru etagwo Samburu kurerikana niyo ene mukawa cio wĩna rumu uretwo Enco Hotel Enco Hotel ni yake na ni mukawa munene muno wakitwo hakuhĩ na thingira wa iregi munini wa harĩa Naikuru arĩa andũ metaga State House no kũringana na watho ni urerwo mĩako ya ngorofa nene hakuhĩ na thingira ta rĩu thingira wa iregi tondũ ri hanene haha ndũngĩona kĩnyũmba kĩa ngorofa kĩa gĩkĩrĩte gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũgitĩri nĩ nguga atĩrĩrĩ rĩu Mbũrũ aroigire nĩ aheirwo approval ciothe nĩ county no nĩ county ĩrĩa tongoragio nĩ mũtumia wake ithuĩ tũrĩ o gũkũ ũrĩa tuthiĩte rĩ bata we ũkoguo mũtumia waku handũ ofici Ethocon niwe mũrũgamĩrĩri mũnene kana niwe koragwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC arauga atĩ ndekwenda mahashtag thĩinĩ wa ceceni cia gũikĩria kura no phones at polling stations kũrarĩ na ithurano nini irekirwo kũrĩa Isiolo Embu na kũrĩa kũretwo Kabras ciothe rĩ irathire gwa kĩama kĩa William kĩa UDA kirahotire 4 out of 4 ciothe na rĩu tondũ ũrĩa maũndũ maikarĩte tũthiĩ ngathĩti-inĩ no cia passport nĩ tũkũrokete kwarĩrĩria rũcinĩ ũrĩa andũ matarĩ na mĩri ya gũkũ Kenya kuma mabũrũri mangĩ makoretwo makĩheo passport na njĩra hũthũ mũno. Tathikĩrĩria irũgano rwa haha Enos Amanya ahaicire ndege mena mũtumia wake magĩthiĩ Shakahola thutha wa kwendia mũgũnda wao gũkũ Nairobi Kasarani mendirie mũgũnda ũcio ciringi 700 na makĩigua nĩ matonga na magikorwo mari andu atana muno no marahũthĩrire mbeca icio kũgũra irio kũgũrĩra irio Mackenzie oro ũndũmwe na aruna ake. Amanya akuirwo nĩ ndege gũthiĩ Malindi kũrĩa maraikaraga mena Mackenzie George Mwaura ũrĩa nĩwe overseer wa kanitha wa Good News International Ministries harĩ handũ erĩtwo nĩ mekuona mũgũnda wa ciringi 100,000 na agĩtũma mbeca icio no mũthuri wao kũrũa mĩaka 51 arauga atĩ ndagũrĩirwo mũgũnda ũcio ithenya-inĩ rĩu kũrĩkanaga ciringi 24,000 ciarĩ cia gũthiĩ na ndege ciringi icio ingĩ ciothe nĩ cikũrĩa marĩire ona handũ mathire makĩgũra indo cia ciringi 16,000 makĩitũma na mbathi gũkenia Mackenzie atĩ mũthuri ũyũ rĩ ena ciana
ungina ungiciana mugwanja citaratari nyingi ugatwana mugwanja okena twana mugwanja na andu aya othe na tathikiriria muthuri uyu atini aroragire andu megukinya o 191 we mwene na agicoka akiuraga andu angi 43 ciro wacha kahora ri nigethina kiuru riu ri katuthie gatuni-ini ka muthenya wa muthi gatuni ka muthenya wa muthi guku ni Kenya Police horo wigi kurora maundu marathi na mbere ni kura kiharo-ini maraika ikia muingi na maguru uguo ngucira he kindu maraikio muhuko ni thirikari atwikire gioko kinene kia mikorari no he uguo horo wa gioko uguo ni gioko res ni ndienda maundu ma Arsenal amenya ni urethagathaga gatwere no he ka video ndironire karo hesabu ni kamaketie muno kwa na andu andu cio marari kindu andu ki marari andu 50,000 andu hesabu munene akahitukira hau na heria thousands 50,000 millions mfumo ni ule kana ni AI ni AI mugambo wa murimi kama mali ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya nyanya nacio ni nemaga ona gutuka nacio ni cienda gukore mbeca no ungia gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 12 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Meru. Murimi turi thiini wa kiama kiria gikoragwo kia makorobia thiini wa Kenya gitagwo Avocado Society of Kenya, tondu kiama giki nikio kingituhe uhoro wothe wigie makorobia na muno makiria niguo tumenye makorobia thiini wa Kenya ri ni mega na ni maguteithia murimi. Jina langu ni Muthomi Ernest, mimi ndio mtendakazi mkuu wa shirika la Avocado Society of Kenya. Ili ni shirika ambalo ni la wakulima ambao wanalima avocado almaarufu parachichi, wale ambao wanafanya kuexport ama kuuza kule kwa soko za nje, na pia wadau wengine ambao wanashughulika na kilimo na biashara ya parachichi. Muthomi niwe ukoragwo ari MD wa Avocado Society of Kenya, koguo ndu wothe angeria wigie makorobia nima neaui wega. Muthomi, Africa ri Kenya tukoragwo twiha na riu thiini wa Kenya ri makorobia na momeha. Katika Afrika Kenya ndio inaongoza kutoka mwaka wa 2017, alafu inafuatiwa na South Africa, alafu kuna Morocco, nchi kama vile Rwanda, Tanzania na Burundi pia imeanza, lakini zimeanza kwa miaka ya majuzi. Tunapata mapato ya zaidi ya bilioni 20 kutoka kwenye kilimo cha parachichi. Tunakaribia ekari 30,000 hectares. Zile gatuzi ambazo zinaongoza ni kaunti ya Murang'a, nafuatiwa na kaunti ya Kiambu, lakini kwa sasa hivi kuna kaunti ambazo ziko kwa mbio, hasa kaunti ya Nakuru, kaunti za Nyeri na kaunti za magharibi mwa Kenya, Trans Nzoia, Bungoma, kaunti za Uasin Gishu, kaunti za Bomet. Hizo ndio tunaona zitakuwa zinaongoza miaka ijayo. Muthomi, makorobia ri makoragwo magithia atia na ni mithemba iriku muno twendagia na nja? Kenya tunalima parachichi aina ya hasa ambayo inaongoza kwa 80%, alafu tunafuata na parachichi ambayo inaitwa Fuete 10%, na kuna zile parachichi ambazo pia zinaitwa Pinkerton, zina watu wachache, pia tunapeleka kule nje, lakini kuna ile parachichi yetu ya kienyeji ambayo tunaita Jumbo, pia hiyo tunapeleka hasa kwenye nchi za Uarabuni na pia tunaitumia kufinya mafuta. Ni waigwa ati ikorobia ria Hass nirio twendagia muno nja wa Kenya, na ni waigwa ati ikorobia riri rikinyagia gicunje kia 80% kia makorobia maria mothe twendagia. Muthomi, thina wa Kenya muno ri we ungiuga ni uriku? Ile shida ambayo tuko nayo
kuna baadhi ya watu wachache ambao wako na uzoefu wa kupeleka avocado ambazo hazijakomaa kule nje, na hiyo imeiletea Kenya sifa mbaya. Wakati watu wanafurahia parachichi inatoka kwa nchi fulani, sema Kenya, wana uzoefu wa kununua tena na tena, wana pia uzoefu wa kupeana bei ya juu. Mambo mengine lazima tuangalie. Tukipeleka avocado yetu Europe na hiwe na quality mzuri, tutapata bei ya juu, na tena importers watakuwa wanataka hata zaidi. Kwa hivyo quality ama ubora wa parachichi ambayo tunapeleka kwa masoko ni muhimu sana. Kifika mwezi wa 5, kwa mfano, nchi ambayo inaitwa Peru ikiingia kwa soko, unapata ya kwamba wale wanunuzi hawana shughuli na parachichi ya Kenya mpaka parachichi ya Peru itakapoisha, kwa sababu parachichi yao imekomaa na watu wanaifurahia na ubora wake unaweza kutabiriwa. Quality sio kukomaa peke yake, quality pia handling, vile ambavyo tunavuna ile parachichi, vile ambavyo tunaibeba. Ya kuna wale ambao wanakata, inatupa kule chini, inapata vidonda hata kama havionekani kwenye shamba, lakini wakati tunapelekwa kule nje vidonda zinaonekana. Kuna wale pia wanabeba kwenye pickup na probox, na hiyo pia inaharibu quality. Utapata pickup imejaa, ile parachichi iko chini, inapata pressure kwa sababu ya uzito ambao uko kule juu. Mexico na nchi zingine wako na uzoefu wa kubeba parachichi kama mayai, inakatwa, inabebwa vizuri, inawekwa kwenye crate, inawekwa kwenye gari, inapelekwa polepole. At the end of the day, na ile ambayo yetu tumefanya hapa kubeba kwa probox, quality yake ni tofauti. Na ndivyo unaona parachichi yetu wakati mwingine bei iko chini, wale wanapewa $13 kwenye 4 kilogram box, na sisi tunapewa $11. Hau ne joy ne waigua ati ko twagetha makorofia na njira ire yagireire, no twendie wegega, na kwendia wegega ni kuga ne tuone mbeca njegega, na no tukorwo tugitonga. Ni wega kuga ati ni hari thina wonekanite, thina munene muno, thina wa murimo wa makorofia. Avocado yetu imekuwa organic, lakini majuzi tumepata mdudu ambaye anaitwa Passia mites. Hii Passia mite ilianza kule Mexico mwaka wa 1975. Outbreak ikapatikana California 1990s, wakaipata tena South Africa hapa 2013, Kenya hapa tumepata outbreak 2024 ndio imeonekana sana, kwa sababu sehemu zote za nchi zimepata hii Passia mite. Wakulima wengi ambao wanalima parachichi wameona matawi yakianguka. Kwa hivyo mwaka ujao tunatarajia kutakuwa na upungufu wa yield ambayo tutapata kwenye parachichi. Ni hau di kuongerera tondu ni joy ni waigua, na wita murimi ni joy ni ukumenya makorofia mari ongihanda na uria mangikorwo magiguteithia. Amukira muthigi wa urimi kuma guku kwa Avocado Society of Kenya, njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi tutikarure mwena umwe tondu mugunda ni gutungata ng'ombe na ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe na ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kila ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi ndei vile tunapeleka kwa Meru Central na tunalipa na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira uke mauli kavalu ni magawaru oga araki bitiruti tutaishi mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ, harĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya.
irathondekwo. Ukonyitanira na andikitwa mohoro Jeff Mugawa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni njohi ici hingwo na macibu ni maranyua riu mangigituteithia ati angiko cibu ni aranyua mwanake tocio ni aranyua no ungigituteithia. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Inoro Oroshine. Kiama kia UDA kuhotana ithurano inya nini iria iratafanirio muthenya wa ira. Atongoria mwaho wa mung'ethaniro marambiriria micemanio ya kambeini ya nduko igiri kuria Naikuru muthenya wa umuthi, na watongoria a mwaho wa thirikari kuria Kirima-ini gutomithia runa wa mung'ethaniro aria makoretwo makihunjia uteti wa kinduriri. Wewe wakati wako utakapofika, kiongozi wako atakapokuwa anakuja na mimi sitakuja. Tubi Mohamed Tubi has been duly elected as the member of National Assembly for Isiolo South constituency. Na nyinyi vijana majenzi wenzangu na waomba, msikubali kulipwa mpige vijana wenzenyu. That is not right. Enough is enough. So tunaomba tupewe tu amani, tupeane manifesto yetu. Kinyang'anyiro ikifika, raia watachagua njia ambao wataenda. Next year January nitokera William Samoei Ruto tutanaguthura ringire maundu maitu maria twanyigirie nemo maya thirikari eno engire utuonie kiroga tugaira no tigothie ta ciehuruta thiini wa mwaki. Roshine rwega ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Tugino Tana. Inoro FM aya ni mohoro maitu maithaa riria thaa 1 maria turakurehera kuma guku Communication Center ukiri mwega rucine jitagwo Muhia wa Maina. Turambiririe na ciigi ithurano nini na Tubi Mohamed Tubi riu niwe mubunge muthure wa gicigo kia Isiolo ya muhuro kurumirira githurano kinini kiria kiratafarirwo muthenya wa ira ni kamiti ya ithurano na mihaka IBC. Tubi wa kiama kiria kirathana kia UDA aregwateire kura 7,352 mubunge ucio muthure arahotire mwari wa nyina uria marashindanaga nake niwe Bina Tubi wa kiama kia Jubilee na aregwateire kura 644. Muhuraniri wa gatatu hari githurano kiu arari Isaac Fayo wa kiama kia NEDP, ona gutuika ni eheretie hitahitano-ini yo no indiritwa riake rirareire feini na kogwa araheirwo kura 44 hari maumirira macio maria manirirwo gukiroka gukio muthi. The constituency returning officer hereby declare that Mr. Tubi Mohamed Tubi of ID number 29445861 has been duly elected as the member of National Assembly for Isiolo South constituency in the election held on the 26th day of February 2026. Congratulations. We have Isaac Abduba Fayo has garnered 044 votes. Tubi Mohamed Tubi of UDA party, who has garnered 7,352 votes. We have Bina Mohamed Tubi of Jubilee party, who has garnered 634 votes. Reu Mohamed Tubi araigira bunge-ini ino ya 13 akioya ithenya riria riatigirwo ni ithe niwe Dibu Mohamed Tubi no ria wiriga kuhuruka thutha wa gutorio ni ndwari indi na kuri roguo maumirira ma ceceni imwe thukuru-ini wa Galbatula kumwena wa Isiolo ya muhuro ni marateneirio ni makamishina IBC aria marathite kurugamirira mihango yo magitongorio ni Arutalala Mukhwana thutha wa gukurikana namba ya kura iria ireikitio ni irakirite aria irore ciao irakorirwo igithurimwo hindi ya mihango ya gucuka miti na kuri roguo maugite maumirira macio ni manini na matigicenjia maumirira mothe ma githurano kiu. Mshindi na mshindwa wote ni wana Isiolo, mshikane mikono, mjenge Isiolo, maana lazima
tuendelee na maisha yetu ya kawaida kwa amani. Where the total votes exceeds the total number of voters who turned out to vote in that polling station. For this reason, I, the returning officer, hereby declare that the results for Garbatula Day Primary School Station 1 hereby invalidate the results for this polling station. The beauty of this election is that, of course, it does not materially affect the result at the end of it. The number is just too small to bring any change to the result. Na turi uhoro-ini wigie ithurano nini kiama kiria kirathana kia UDA nikigite na uhotani hari ithurano ingi ithatu cia wodi iria iratafanirio muthenya wa ira kuria mwena wa Embu hamwe na kaunti-ini ya Kakamega thiini wa wodi ya Momiji iria iri kuria gicigo-ini bunge kia mbere ya Rugongo na iria hau kabere raturite rugamirirwo ni muini Newton Karish. Reu MCA muthure ni Peterson Jero Wajiro wa kiama kia UDA uria uregwateire kura 3,201 aratoririe hamwe nage Boniface Kariuki Ngare wa kiama kia DEB uria uraheirwo kura 2,232 na kuodine ya Uvorere o kumwena wa mbere ya Rugongo. MCA muthure ni Duncan Muratia wa kiama kia UDA uria uraheirwo kura 7,853 mungetheri wake wa hakuhi arari Albert Moshera Kigoro wa kiama kia DP kiria gitongoragio ni JB Muturi na aratigitwo kuraya ma ari na kura 1,940 na uhotani ucio ugikindira ngumo ya kiama kia UDA kiria kirega kuhotana githurano kia mbere ya Rugongo ari ithurano cia mweri-ini wa 11 mwaka muthiru kuria Leo wa Muthende atoririe Karishi wa kiama kia DP na kuo kuria wodi-ini ya Kabras MCA muthure uria rathie thiini wa bunge ya kaunti ya Kakamega riu ni arikitie kwanirirwo ari Elvas Shakala uria raheirwo kura 3,317 ararumirirwo ni Bramwell Khaemba wa kiama kia DCP kia Rigathi wa Gachagua akiheo kura 2,640 nake George Musini wa kiama kia NEDP ararikia ri wa gatatu na wa muthia na kura 199 maumirira macio mothe manireirwo gukiroka gukia umuthi. Tuthie kuria riu tutamburuke ginyagia mwena wa Naikuru kuria atongoria mwaho wa mung'ethaniro marambiriria kambeini ya nduko igire magituikania matura ngurani ma kaunti ya kuria Naikuru magicemania na muingi. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua na arunake aria ni hamwe na Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i nage ni merigiriro gukorwo magitongoria micemanio yo iria rambiriria kuria mwena wa Naivasha na mbeũ njithi aria manyitaga mbaru mung'ethaniro ni moritie honge cia ugitiri gutigirira ni maheo ugitiri mukinyaniru. Mutafariri wa mihango ya kiama kia DCP Dagitari Peter Bae augite ni maramukirite uhoro ati kurari na ikundi cia nyanake irabangagwo kuthararia micemanio yao. Joel Kimani wa Njuguna ni aratumenyithia uhoro uyu. Icera ria atongoria mwaho wa mung'ethaniro ria thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru riria riretereirwo ni aingi ritanyitwo kwambia umuthi mwena wa Naivasha. Mutafariri wa mihango kiama-inĩ kia DCP Dagitari Peter Bae akiuga ni marikitie meharĩrĩria mothe ma kwamũkĩra atongoria acio na nĩ tukajia kuma maĩ mahiũ tuthie Naivasha turugame harĩa Girigiri town coke tuikuruke kuria Kanu House Naikuru. Muthenya wa Saturday ni twakianjia kuma Heshima tuthie handu hetagwo maili 6 tuthie Ahero maili 10 Kabathi na Thufukia tukarikire thabarĩ yo yothe nja wa Naikuru kuria gwĩtagwo Nyahururu. Nĩ mũcemanio ũroka rĩrĩ gũkoretwo na mwĩkũanĩro wa atongoria amwe kaunti-inĩ ĩno gũkorwo magĩbanga nyanake nĩguo ithararie mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. Bae akiuga marĩ na wĩyathi wa gũtabania mĩcemanio bũrũri-inĩ mũgima. Mũcagũri tu nĩguo mũinue anake acio matige kũdibedi na handouti mũmahe empowerment wega mũmethere mawĩra mũmethere biacara tũmwe thirikari-inĩ no mũramaiga in perpetual poverty no thĩni nĩguo mwamenda rĩ mũkamahe 500 mwanake agathi kũhatarisha maica make gũthi kũhũrana na raia mwena ũrĩa. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno makĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti
guthararia micemanio ya aria angi, makiuga matigetekeria mundu wothe akorwo agithararia micemanio yo. Wacha wale ambao tungependa kuingia kwa mkutano tuingie kwa mkutano huo kwa amani, na wewe wakati wako utakapofika, kiongozi wako atakapokuwa anakuja, na mimi sitakuja. This is a cosmopolitan city. Kwa hivyo tunataka kuomba sana sana governor wa Nakuru Susan Kehika na Bwana Mburu, tuko na right ya kukuja hapa Nakuru, kila mtu apeane manifesto yake, kwa sababu wananchi wanataka kia ni nini hawa United Opposition wanaleta kwa meza. Serikali imetuandamiza for a long time, so tunaomba tupewe humble time. Na nyinyi vijana majenzi wenzangu, na waomba msikubali kulipwa mpige vijana wenzenyu. That is not right. Enough is enough. So tunaomba tupewe tu amani, tupeane manifesto yetu. Kinyang'anyiro ikifika, raia watachagua njia ambao wataenda. Icera ria atongoria aya riukitiririo rugari wa uteti uthiete na mbere na kwambatira kaunti-ini ino rigitanywo gucenjia mwigario rire wa uteti kaunti-ini ya Naikuru. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhi nawe. Nĩ ngatho Joeli Kimani wa Njuguna. Nao atongoria mwahwa thirikari kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩma-inĩ nĩ morotete aru nao arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ, makiuga makoretwo makĩhunjia ũteti wa rũmena magĩtongorio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩa TSP. Moigĩte nĩ mahĩtia kũrĩ atongoria arĩa nĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo makĩmenithia ciama ingĩ iria irĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩma-inĩ. Oigĩte kwambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027 nĩ magakorwo magĩetha kũmenya kĩrĩa thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto ĩgakorwo ĩkĩmerĩra angĩkorwo nĩ akahotana gũcoka thingira-inĩ wa iregi itĩna rĩa kerĩ. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ambunge kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga arĩa nĩ hamwe na Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ hamwe na Mĩrĩma ingĩ wa kũrĩa mwena wa Mwea. Mwandĩkitwo kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. Takorwo Mĩrĩma ingĩ afuatirie andũ matarĩ na njĩra rĩ, nĩ angĩrona barabara ya PI manyitaga mbaru thirikari ya William Ruto kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩtongorwo nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ o hamwe na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma ingĩ nĩ maugĩte megũthiĩ na mbere na kũmĩborera ndewe. Njuge barabara ino ya Kajiji, barabara ĩyo contractor ekio rugari ketha ke mwena ũyũ nĩ mũrakenwo nĩ barabara ĩyo. Ramina yo ĩrĩa ya kuma PI nĩ ramũkenia kithe gũtebingũkĩte kĩrĩa gĩatigara nĩ ndwĩkithe to maĩ Kemuri ndimwĩkĩru mbeca na to procurement ndĩvakuvi kwambĩrĩria gwaka Kemuri. Akiaria marĩ mwena wa Togonye gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea pende ya kũhũra njeki ikundi cia atumia o hamwe na mwena wa Mũkindũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ pende ya kũveana mbasarĩ hamwe na kũhũra njeki ikundi cia atumia. Mũmbunge wa Laikipia East nĩwe Mwangi Kĩũnjũrĩ akorirwo agĩũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro na makĩria kuma mwena wa Kĩrĩma akiuga matige ũteti wa irome. Na atongoria aitũ a Gĩkũyũ mero kĩndũ kĩmwe, wathiĩ njukua-inĩ irumi ũtigane nacio, gĩcambanio ũtigane nakĩo, tũtikarĩa njambanio tutikarĩa irumi. Nyũmba itũ tutanathiĩ gĩthurano-inĩ tuthiĩ wega tũtue itua ritũ wega, tutikaume njũngũrĩe tuthiĩ njũngũmerie, tutikorũrĩrio ndegwa ĩcurĩtie indo twĩrwo nĩ ng'ombe tũngĩkama na nĩ ndegwa tũreka atĩa. Ambunge nĩ marakorwo makiuga gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrorwo na maitho merĩ kuona nĩ kĩnene mũno kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mbeca cia barabara ikĩgayo Kĩrĩnyaga central ĩkĩbeo ciringi 1, Mwea ĩkaneo ciringi 2. Nĩ ndarĩ survey wa mũgũnda gĩtagwo South Kariama nĩ ũhoro wa ma, na mũgũnda ũcio taitũ ciaguo itirĩ rauma. Ndacanĩtire document ciothe tũkorwo tũkĩbe andũ a South Kariama taitũ ciao mbere ya tũthiĩte kĩthurano gĩũku. Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ arakororwo akiuga mũingĩ wa Kĩrĩma wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 wĩbarĩirie. Hĩndĩ wengĩrĩ niĩ Kaboa Moses Kuria Martha Karũa twarũgamire Naivasha tukiuga mbere ya thirikari ĩthurĩtwo rĩ, Raila atwĩre agatuneke, Mudavadi atwĩre agatuneke, Ruto atwĩre agatũrengera kĩ, tukĩre na ithuĩ tũgũikara mwena ũcio wa kũbingana twĩna ciama citũ nginya tũrũkaneo kĩ. Rigathĩ akĩrũgama akiuga o Mount Kenya region gũtirĩ kĩndũ maretia Ruto, magũikia kura ciao Ruto nĩ gentleman okĩra makaneo matirĩ na thĩna. Akiuga ithuĩ na kwanza wona ũko State House
watu thejera ng'ombe nyama twale nyama na migate na mucere ithu ni twaiganira niguo ugite kana tikuugite umothe tutirenda nyama tutirenda micere o mundu atwire niki aretha next year January nitukera William Samoei Ruto tutanaguthura ringiri maundu maitu mara twanyikirie nimo maya thirikari ino engiri utuonie kiroga tugaira thirikari ino engiroka no tigothie ta ciehuruta thiini wa mwaki kiriboteri Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Muraithie Inoro Rucini Muhia wa Maina ni gatho Johnson Muriithi tugitigana na icio ciegie uteti ni ati ndugamano igi utongoria thoko-ini ya Bama guku mucii munene wa Nairobi na ire koragwo iri ya kwendia nyama no irathi na mbere kwihiriria horo ni thutha wa mwahumwa kuregana na ithurano cia tabanirio muthenya wa gatatu kiumia-ini giki makiuga itiari na waragania na magekirira nganja uria ciakorirwo igithagania ahuri biacara ndunyu-ini yo makihita guthararia mihang'o ya oro muthenya kugikinyanira ithurano icio itigukorwo igitabanio keri. Sam Njuguna ari na ripoti ino na niwe ratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri. Mihang'o ya oro muthenya thoko-ini nene ya nyama guku Nairobi ya Bama na iriri gicigo-ini bunge gia Kamukunji yaya gutharara kuma na ndugamano ciegie utongoria. Kulikuwa na election ambayo hatukuridhika kwa sababu iliibiwa, na saa hii tunaongea, mimi ndiye chairman wa soko. Mimi ndiye chairman wa soko, na kama kuna mtu anataka tukae chini tukue na mkate nusu, uongo hiyo, uongo. Muthi wa gatatu kiumia giki ahuri biacara thoko-ini ino ni matabanirie ithurano iria kuringana na mwahu munene wa onjoria thoko-ini ino itiatabanirio uria gubatie. Peter Kimani niwe muikariri giti wa thoko ino uria ukinyiriirie nowe muikariri giti wayo. So mimi ningeomba traders wakuwe na amani, hii mambo yote tutasuluhisha, na hata saa hii kitu yote kifanyika hapa mimi ndiye nitaulizwa. Huyu anaongea hapa hawezi ulizwa. Hawezi ulizwa. Kwa majina naitwa Bernard Omondi Ogutu. I'm the current secretary of the market. Na hii uchaguzi wakati tulianza kuipanga, kuna wale wako wanataka ipangwe ndani ya soko na ipangwe through the umbrella body ya markets within Nairobi. Tulikuwa tunafanya tuminungunika, lakini maupinzani wetu walikuwa natuelezea hii ni yao, wamejipanga. Mwahu uyu ugite mitambo ya kiriu ya wikia wa kura na iria yarehirwo mahuthire mari na nganja nayo magikuwa yaya gukorwo yathogetwo niguo kuheana maumirira kuringana na wendi wa andu mari uge guku Nairobi. Nimewaambia wale wanaleta nyama, kesho hatutafanya kazi. Kesho hatutafanya kazi. Edeni ndetwe nyururitio ni mwahungi thoko-ini ino ugitongorio ni Evans Diboi uria thuritwo ta muikariri giti mweru. Si tunasema sasa, si tushaingia kazi, tushaanza kazi na challenges zenye zimekuwa hapo mbeleni. Mi kama chairman and my team tutasikiza traders, tukae pamoja tujue ni wapi tutaanzia. Already tushaanza, kuna challenges kama za stima, maji, hiyo lines huku. Ede mwena-ini wao onjoria thoko-ini ino makienda ndugamano ino igie utongoria gutuithanio na magikinyiria atongoria aria megukindirwo wathani-ini mecuranie kurehe riera riega ria wonjoria thoko-ini ino. Igeria ria kwaraniria na maabitha kuma thirikari-ini ya Nairobi na aria marari thoko-ini ino ritigana kugia na umithio thutha wa gutuhamurithia riria maabitha borithi marekinyirie kuhoreria ndugamano ino. Handu-ini ha Inoro FM kuma thoko-ini ya Bama gicigo-ini gia Kamukunji guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Guku gwito itura ria Ndarugu thina wa thitima ni thina ukoretwo wi munene muno, na ni kuri cienderio cia iria ta hari hena gitwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition. Haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu mai mari mekitwo test na makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu
wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Tarĩrĩrio ũhoro wa bara ya Mũmbũi-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Mbeũ njĩthĩ a mathukuru matiganĩte ma ngathĩ cia igũrũ mwena wa Thika nĩ mathakĩte mũthako wa volleyball na timu ingĩ cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Thika na gũtugwo na mbĩgĩga hamwe na mbeca baribari nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega. Mbeũ njĩthĩ aya matongoretio nĩ Mia Angela kuma thukuru wa Mount Kenya University Thika maugĩte nĩ mararĩ na kahinda kega ga kuonania iheo ciao oro ũndũ ũmwe na gũkũria ikĩro cia mũthako wao wa volleyball. Mũtabania wa mbĩtĩka ici Francis Kimani akiuga gĩkundi kĩa Masehande nĩ kĩrĩkoragwo na mbĩtĩka ta ici gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ. Oho akĩũria thirikari kwagĩrithia iharo citiganĩte na gwaka iharo cia mĩthako ĩrĩa ĩthakagĩrwo kũndũ thĩiniĩ ta mũthako ũyũ wa volleyball. Rũciũ nĩ rũthaka mũno tondũ wa mbere mena talent thaka mũno and they are committed. 2, they are so much disciplined. 3, nĩ mara obey rules ciothe iria ciobeyagwo thĩinĩ wa mĩbira kana thĩinĩ wa games ya volleyball. So they can go far and we are planning 2032 we are going to take people in the Olympic. That is our desire. No nyende kũria thirikari itũ challenge ĩrĩa twagĩa nayo mũno nĩ kurĩrwo na nĩ tũrahoya andũ arĩa othe mangĩhota gũtũteithĩrĩria twake indoor field nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo mĩthako ya indoors. No tũkene mũno tondũ gũtirĩ mũthako ũngĩkũrũgamaga tondũ tũrũgamirie mĩthako hanini nĩ tondũ wa mbura ũrĩa yuma nene. Naitwa Maya Angelo, nimetoka Mount Kenya University. Competition imekuwa tough lakini tumewin, tulicheza na JKUAT na tumeshukuru sana kwa hii competition, kwa sponsors. Kuma hau tuhanyuke nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gũgakorwo na mbĩtĩka citiganĩte cia matũra weekend ĩno. Mbica ĩyo tũgĩcorerwo nĩ Patrice Simbili. Mashindano ma mũbira ma FKF League ya Laikipia nĩ merirwo gũthakwo weekend ĩno mũthenya wa Kiumia na magakorwo mahana to kĩrabu kĩa Ghetto gĩgakorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Young Lovers, gũkũ kĩrabu kĩa Credible FC na gĩgacemania na kĩrabu kĩa United Brothers. Kĩrabu nakĩo kĩa Gĩthĩga gĩgakorwo gĩthaka na kĩrabu kĩa Elite, gũkũ kĩrabu kĩa Bright gĩgakorwo gĩthaka na kĩrabu kĩa Kebel. Kĩrabu nakĩo kĩa Digital gĩgakorwo gĩthaka na kĩrabu kĩa Highlanders, gũkũ kĩrabu kĩa Nachora gĩgakorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Highland. Kĩrabu kĩa Marewa FC gĩgakorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa FC Aspare, gũkũ kĩrabu kĩa Boda Boda Nyahururu Express gĩthaka na kĩrabu kĩa Barakila FC. Kĩrabu kĩa Social Boys gĩgakorwo gĩthaka na kĩrabu kĩa 8 Stars. Mashindano maya nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo me makũgata na coka kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu Jeta. Coaches Patrice Simbili. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa cambĩki witũ tũraranĩria na Josephat Kimani ũrĩa nĩ cambĩki wa kĩrabu kĩa Arsenal. Shabiki Sport. Nkegwo season ino niwe gukorwo ri season ile teka muno na niwe gukorwo tukibreak record ciothe tuko tukioya etagwo ndiwe kana igitagwo quadraco kana etagwo atia iria yaku tukwe ikombe inya irio ciothe tura participate tukomba ta mweri wa kana wa gatatu tobe tuoe Carling Cup tucoke no tukuya ligi ona tutireta Man City itinirio point ciayo ni undu wa maundu maria yeke ithuĩ turenda tu o ikorwo is square tukahota na ikombe ciothe. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM.
na ithathatũ kwambĩrĩria ikũmi tathoma ndũgakorwo rĩmwe tondũ gũkũ thĩ yothe kwĩna ũgwati nĩ ndungata iria irĩtithagia andũ njĩra ya muoyo. Mesiyo igiri okĩte na rĩtwa rĩa ithe arĩa maiguire aingĩ makĩrega kũmwĩtĩkia biũ na inyuĩ mũrenda kwendwo mũtũkie tondũ mwahunjia kũgemagemia ndeto mũkenia andũ. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Kĩrĩa kĩandĩki marũa nĩkĩandĩkire gĩkĩgarũra ũhoro ũrĩa wa ma naguo rutani wa Yeshua Mesia mũkĩũrega mũrutanaga morutani mandũ. Mũndũ arambĩrĩria kĩũngano gĩake nĩgũikio nĩ Ngai aheagwo mĩhothi na gĩcunjĩ nao andũ makaruta merutanĩirie matarĩ itherũ magĩcaria muoyo. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Mũrĩ na haro inyuĩ mwetuire hingo mũtitonyaga na mũkagiria andũ arĩa angĩ matonye mũtitikithagia arĩa angĩ mĩrigo nĩ ũndũ wa hinga na mũtingĩrutĩrĩria na kĩara. Inyuĩ mũheagwo irio cia kũna mwarĩa maũna mũgatharania mũtarĩ na guoya mwatuĩkire ta mbarathi iria ũnu ciĩriragĩria mũndũ akerirĩria mũkawa ũrĩa ũngĩ. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu nĩ ikamũtuĩra cira na mĩoyo ya arĩa mwanahĩtithia. Ũkaĩtithia kamwe gatũtũ tũnjĩtĩkĩtie kaboa iga rĩa gĩthĩi ngingo ũrĩa ũkongerera ciwa ibuku-inĩ nĩ kwandĩkĩtwo ũcio nĩ akongererwo matũ. Aroiga mũturagia nduto mwĩhinyĩrĩria ona ningĩ gũthirĩkia ithe witũ mwene muoyo nĩ araigua ng'ondu ikĩania kĩrĩro kĩingĩ maithori marĩa merirĩirie muoyo. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũthĩnjaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya. Etagwo Joseph Wainaina kana wa Kĩandege. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ mũrĩaga iria noru thĩinĩ wacio mũkehumba nguo cia guoya wacio ciĩko cianyu no
Kamutwira cira. Good morning. Ndagä ndagika 30 nä tåratanya nä tågåkorwo tå kä aranä na må mbunge wa kå rä a gwaitå må kå rå-inä må ndå å gwä two wakiri John Kagucia nä getha twarie cia kä rä ma-inä å teti wa kä rä ma-inä å tongoria mä ahå ya å teti ä rä a ĩkoretwo ä kuona kå rä a twerekeire na nä tondå kå ratuä ka kwarorwo gä cunjä kä mwe kä rä a kä na ciama cia å teti iria nyingä må no nä kå rä a kä rä ma-inä o må ndå ena kama gake kuria egake må ndå å gwä two Mwangi wa Kĩonjũria gake tũrie må ndå å gwä two wakiri Kagucia kana nake nä ombä te gake kå rä a kwa DCP ciama nä nyingä må no nginya cia Kabogo. By the way rä tũngĩtua gũtara ciama iria twĩ nacio thĩinĩ wa Mount Kenya region rĩ twambie na kĩama gĩtagwo Jubilee Party nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno at least kĩuna nĩ tũkĩhe rĩrĩ a national outlook. Haya tũthiĩ kwĩ kĩama kĩngĩ gĩtagwo PNU kĩama kĩngĩ gĩtagwo gĩkĩ kĩa mũturi tigana tujibebe twamba gũthiĩ kĩama kĩngĩ gĩa PNU hena PNU mũturi akoragwo kĩrĩkũ DP nĩguo Safina Party ikira kia Martha Wangari Karua itagwo PLP aya sejia Tujibebe Party ikira DCP abote na DCP Tujibebe kĩama gĩtagwo TSP Ubuntu Party Ubuntu nĩ kũrĩa ri aya ikira DCP kĩarĩ gathi wa Gachagua harĩ kĩama gĩtagwo sisi kwa sisi no gĩtũra kana kĩ gatwĩkire Tujibebe sisi kwa sisi. Can you imagine? Haya twina ciama cigana icio Jubilee 1 PNU 2 DP 3 Safina 4 PLP 5 Tujibebe 6 TSP 7 Ubuntu 8 DCP 9 atuga nĩ 10 10 ciama 10 gĩcigo kĩmwe tondũ tũtirorete mĩrũ mugana ta mo numbers nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũrĩa wa kĩrĩa etagwo minister etagwo Kĩraitũ Mũrũngi rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ciama ici ciothe rĩ ciama twĩ nacio njega thĩna na twĩ naguo nyokabi gũkũ bũrũri witũ tongoria matũraga mathiaga kwĩethera tarĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ marahinyĩrĩrio rĩ ndiũ kana nĩrorete mũcara ũroka mweri ũyũ ũmũthĩ kana rũciũ ũguo nĩ tũkũrutwo ciringi ngiri mũndũ kategori ĩyo ya kũheo 100 rĩmwe gũthiĩ na igũrũ rĩ nĩ tũkũrutwo 4,000 na kĩruta 500 sawa cithianga kũrĩa kwa andũ megwĩtwo NSSF abunge arĩa makoragwo me kũrĩa bunge rĩ tarĩu gwitũ Kiambu nĩ kũrĩa bunge aingĩ mũno twambire na majority leader guthii ugo nginya kore gugwitwo Gatundu South mundu gwitwo Kagombe na acio angĩ kiuria nĩ atĩrĩrĩ nĩ matetagira muingi nĩ maragia maundu maria muingi uragerera kwa mũhiano tarwa payslip yaku thaa ici nyamunenge nyamuona ndienda utinda ngirora rĩu rĩ ureciria una mushara uria wi naguo nyokabi ni ugu survive Nairobi ndo miaka 5 umenya nie ndina tunyokabi tungi tuigana tundorete iguru twagwa kwa muci na tungi na aciari no reke ngwire uhoro wa kieha ni atiriri ungithie kuria mwena wa Nyanza ri oria kiama ono tanathie maita meriri ODM ikarugama ikoneka kuria Rift Valley gwa kahinda gaka matikire UDA muno tutire na ciama ingĩ nyingĩ ate tuonete tiga riu iria ikoretwo na nĩ cimwe nyingĩ ri cia collapse ikĩtuĩka nĩ ciaingĩra rungu wa ici ingĩ ũhoro wa hau oria kana atongoria arĩa tũkoragwo tũgĩcagũra nĩ makoragwo na bata wa mũingĩ hau nĩho ũhoro ũrĩ nĩ tondũ kuria nĩ ngwenda ũnjĩre mũmbunge ũrĩa ũkoretwo akĩaria mũno na makarũgamia maũndũ marĩa mangĩ thĩinĩ wa mbunge nĩgetha tũtuĩke nĩ twarĩrĩria ũhoro wa ciana citũ iria irakua Russia iria ikoretwo igĩtuĩka atĩ iratwarwo no a Kenya amwe gũgĩtuĩka no marĩ na ũndũ wa kũnyitanĩra na mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũnjĩre kuria tũratindaga tũkĩaria ũhoro wa ng'aragu ya bũrũri ũnjĩre ona kona nĩ mwena ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ tiga gũthiĩ tu na kũgeria kuga thirikari ya Ruto ndĩraruta wĩra arĩa angĩ makauga inyuĩ mũrĩoru mũno rĩu nĩ kũhakana gĩko Sifuna nake agoka na ndoke nĩ makoretwo maugĩte rĩu rekei twambe tũthiĩ nĩ tondũ tũronire atĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩruo rũrarũgama rũkauga nĩ kũthũku tũhe irio andũ a kũrĩa Rift Valley mũndũ wĩna irio nyũmũ nĩ atũhe irio githomo gwa kahinda gaka no guthiite akarugamia maundu akauga rekei riu twambe tu debate tumenye githomo giki gitu twerekeire ku niki kihingu niki gitari kihingu no coke unjire kai tukimatumaga maofici gwika atia haya nitukurira ni kiama kimwe kia mundu witagwo chama cha kazi Moses Kuria
ugo twina ciama iko yes tiga kuri tuciete 10 ciama 10 yes ugo ti thina twina guo wa ciama ona ti ciama na nikyo ndakwira atiriri wa mbere umenye kiama giki giothe ri uti mundu ta ina presidential aspirations ya ro matwagweta neguo ugo cio ni 10 kirima-ini ni megwitikira gucha na mundu auga ni ndamba ndahumbira ambitions ciakwa kana tukurugama umenye gutiri kundu kungikwana rugamio andu aingi hindi oya githurano kirikutaki kuyo-ini ukoraga uyu ni arangethanira na uyu uyu ni no na kwana twika ona ta hindi ya matiba na hindi iria kwana twika andu ni mokira muno gukoneka ta kungigia uhotani ukanyurwo ni tondu wa gutwika ni twarugamia ki andu aingi riu ri ora tugwikana atiriri atongoria aitu ri matio methuraga na ithuĩ tumathuraga twina wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima atongoria aitu na njĩra nene mũno ũgathikĩrĩria mũndũ ũkaigua kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo igũrũ rĩgiĩ ward yanyu ũkaigua kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo igũrũ rĩgiĩ kaunti yanyu ũkaigua kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo thĩinĩ wa bũrũri wanyu ũkamũthũrima wega ũguo ũkamenya ũyũ nĩ ekũndeithia kana ndekũndeithia ũguo tu macio nĩmo maũndũ marĩa megũtũma tukorwo tugithii na mbere riu ni thaa 1 na hetũkĩtie ndagĩka 38 Shikie keda, biza mapua, nikasi. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kabisa tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fiti mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Ugima wa mwiri akorwo he topic we ukoretwo kinjira wambo etekira guthie kagoro gakumagario kore ndagitari tuthomithio horo wigie kiungurira giki agi makauga ni kirunguriro agi makauga hey kurunguriro kwi maundu maingi ona maritwa maingi gwetagwo matura matiganite no na njira nguhi ni horo wigie reflux disease ona kana GAD ni kuri nginya andu maugaga GAD ciothe no citu no munori uhoro wa kurunguriro no aria irio ni ciambatire haha iguru ndurahota gukoma hitaringi hari maundu tungigarurira wona Dr. Mugwa tuthomithia etikira uingire kirathi na nigetha tuthomithio hamwe. Thengio muno wa Bui ni kuhe invite ino na ni ndakena muno kunyitanira na inyui haha hamarĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Mugwa wa Wabu kuma Medihub. Umuthi ndereti itu ni ya mũrimũ ũyũ wĩtagwo GAD na reflux disease. GAD ni mũrimũ ũrĩa in full ni gastroesophageal reflux disease na ni kuga ati acid ĩrĩa ĩkoragwo ĩikarĩte nda ĩrĩa ĩthĩaga irio ni ĩratuĩka ya kwambata ĩkambata nginya ĩgakorwo ni ĩracina mũndũ mũmero kwa korwo hau ni harahia tondu ndirikana ino ni acid ĩrĩa ĩkoragwo very concentrated no igakorwo handu ha gũikaranda haria lining ya nda ĩkoragwo conducive ndicinaga nda igakorwo ni irambata na gũkũ igũrũ gũtirĩ protection tondu ndĩkĩagĩrĩirwo gũkorwo iho na
ni kindu ni gathina gokaga o kahora na no gakore mundu wothe ungikorwo na thina uria ugurehe interference ya kamurango karia gakoragwo hau mumero-ini na nda. He kamurango gakoragwo hau na kindu giothe kingi interfere na murango ucio acid ni gukorwo igicoka na thutha. Koguo maundu macio makoragwo maki interfere na kamurango kau ni maundu ta obesity, gukorwo na kilo nyingi, mathina maria twitaga hernia, gukorwo he kanyamu kaumite nja ya haria kagirirwo gukorwo mundu wothe wina nda, pregnant women ona no makorwo makinyitwo ni thina uyu. Au kawaida andu magucagia thigara, andu manyuaga njohi mari at an increased risk, na mathina maya ni monekanaga na typical symptoms, na ni symptoms ta kurungurirwo, ukorwo mundu ni aratinda akiuga ni arahia ni aragia heartburn, kana mundu gukorora kahinda karaya utekuonekana thina, ndakoragwo no rugari, ndakoragwo na no ndari atiga gukorora, mundu kurwo ni thauti, he aria makoragwo makigwa ta hena kanyamu mumero-ini gatarenda kuma. Maya mothe ni maundu maria tuonaga mundu ena thina uyu wa GERD, mundu thina wa reflux, thina wa acid kwambata na gucina mumero ucio uria utakoragwo na protection. Na mundu agia thina uyu ni he bata munene muno akorwo agithurimwo na agathurimwo uria kwagirire. Uyu ti thina uria wagirirwo gukunyuirwo ndawa ati o waikaranga wagia heartburn ugatengerera tutawa turia njiguaga mukiuga tugambaga shigishigi, wahota gukorwo ni urakiririria thina uyu ugacoka gututhuka wi thina munene. Turauga atiriri, cells ici cikoragwo ci mumero-ini o cirathie igicinagwo ni acid, no guo cirathie cigicenjagia ati o yahona ndiracoka uria yari itananjia kuhia na ithiaga igacenjia. He andu magiaga kindu twitagwo Barrett's esophagus, na ni cells ici gucenjia igakorwo itihanaine na cells icio ingi iria irari hau. Thina uyu ni he bata munene muno ukorwo ukirorwo, tondu ni thina ungihota gucuthwo na kahinda kanini. Thengi wa boi uguo niguo. Na riu no igwa ti nginya ungikorwo ni ugiagwo ni horo wa reflux muno, no hote gukoragwo ugikoma wegega, tondu ni ukuigira piro nyingi iguru, ugakoma mumero kana hitarigi mwena wa kuona iguru wiyoete iguru hanini, nigetha ona gikorwo gas kana acid ni rabata igatiga gukorwo ikiambata, nigetha ugakorwo wina toro mwega na ugakoma na njira igwete. Ucio ni utaro utangigura, na ona kono thibitari wathie ni ungiariha kindu gitagwo consultation fee. No guku kwa Inooro FM gutire kindu tukurihagia, no gututwendaga gwaku tege uthikiririe na wiguo menyo, na hari igwa ni gufatara kurwo ni ndagitari ukahanyuka no gitikira kurorwo nigetha ugacirithio gima mwega waku wa mwiri. Gwiraga wewe na afya, ona bururi we na afya, ugima mwega wa mwiri naguo ni tuga ni kirathimu. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eni uyu ni ndoka ndakurokera ona ndinareka uke kahiga-ini ona ndaigua wahingũra mũrango rimwe no ona ndĩrĩ kabuti uma tukanyue we ndakũra ume tukanyue ndinyuaga indo ciothe no nginya ũnjĩre nĩkĩ twathi kũnyua Wadaro tondu ndaroka kuheo ndubia haha ni Joyce ri niki kiratuma ukorwo na meciria ma kujiciriria gugikuira kujikuira no nginya mundu wothe yakira na veri no ngwire tukanywe thumu ndu mundu na ni agurukaga ugeciria no uria muratiganite na kiire sawa no nginya na wicokere ndakura gitiriri riu ingira na ugeithirie Joyce uma tukanywe tuthie ngone riu ri thori cugite atiriri cikatae wito ngata witi wano nituthie nwagenia ngukwiraga atiriri haha rumenyeri ha Chris ri ndu hetagwo rumenye rumenye haha wahituka rwaka umire Nairobi kana wahituka ndendero ruthi na rwaka hetagwo rumenye haria hariri chifu hetagwo senior chief Bure ona ni rugongo wa kuitha wa Njeri tondu haitha wa Njeri hetagwo Gacarage wa Njeri ni Gacarage niguo haha rumenye turaga ku chief Bure Bure rio kuo thengio rio ku mudhuru yageirike riu ri yes mudhuru ucio ni araruga thubu mwega muno riu gukwiraga gukega kugurira gikombe gia thubu ni meciria maku ndakora no meciria ma mundu wa thi tondu niiri Paulo na ni ngwiraga kaingiri ndikaraga iguru ria rothe unyonaga ri tiguka ngoragwo njukite njikara guku gikuyu guku nikuo njikaraga
wone katade hindi ko wala mesiria mangĩ no kwĩngũĩra onawe no kĩrĩa kĩangenia rĩ ni ati finally wa njira atĩrĩrĩ yes ni tuthie ngone niki ni usikatae wito no ndinge gwitira kindu neguo no ri mundu ungi ukuiguira tukianjiria ngikwira ati tuthi tukanyuĩri already ni atuite egwiciragia ndiragũtwara rĩrĩ wanyang'ere tondu already wanyang'ere kiugo kĩu nĩ tukanyuĩri andũ nĩ moĩ harĩa mũno kĩhũthagĩrwo niki akona kuria cai akĩrĩ ndubio hayo nĩ igiri ne kuya waria asa niko menywa ndari ko tukanyuĩri ciria ni make moru ti kwenda niguo muturire Yohana riu tugithii haria rumenyei ni tuthi hakirisi nyuĩ thugu thengio wathiomo ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Riu wika shopping yaku kwa Jumia ni kuhũthĩtio makĩria amũrabatara o kũhũra thimũ tu ũreherwo shopping yaku duka-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ona kana download app ya Jumia. Angĩkorwo ndũngĩhota gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kuma kwa Jumia na thimũ yaku no ũcere ceceni-inĩ o yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mĩena ya Nyĩrĩ, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Agents aitũ marĩ matũra-inĩ na nĩ meharĩrĩirie gũgũtungata. Etia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ ũreherwo nginya duka-inĩ ya Jumia ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Download app ya Jumia kana ũhũre 0711011011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanĩre werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Moshi watu binotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro Kaiajeria nikana reke kevara ni muteve au makuereria werine ae imoka utamoru makai nakamwe tungauru kama milito kama mireria ae numetera mwayereja ae naimado edine nakiraswa kenyu Mokaine kumona modegi ne okonya metunda Ikoyo na mwegalo anyu ae Ekore irione mwa kanyumba Daita bamberi Kaine kuwarora ne jambi senyu Mokaine mugatana gisiko mokane anauma Kama milito kama mireria numetera mwareria Kaimano edine nake
nyoko ne metunda Kansai Twathire kirugo wagethikiriria miatukwiraniro tondu inyuothe nĩ Ngai ũgatunde nyita itũthĩnje kamamiri tukamambĩrĩria umetwĩrorere mwario njaĩ na imano ethĩ ndĩndakĩgacokia nyu ũkai nĩ ngũmone mũthĩgi nĩ ũkũhonia mĩtunda Aunanaine cia mami wanyu sokai-inĩ mũgathumaikai mũtoboreka kwaroguo mwana rĩngĩ kwĩna ndotana nĩmũgũikĩria mbembe ta ngũkũ mũmerie karũrigi kamambiri tũkamambĩrĩria numetwĩrorere mwario nĩ njaĩ na inyuĩ andũ ethĩ ndĩna kĩgacokia nyu ũkai nĩ ngũmone mũthĩgi nĩ ũkũhonia mĩtunda na wasira mũkwe kane kenene gĩũka mũndũ tarĩ na ratiri cigana ona agatigĩrwo nĩguo mũmenye atĩ gĩothe kĩerũ kana kĩrae nĩ atithabu nĩguo mũtunye mũni kamamiri tũkamambĩrĩria umetwĩrorere mwario nĩ njaĩ na imano ethĩ ndĩna kĩgacokia nyu ũkai nĩ ngũmone mũthĩgi nĩ ũkũhonia mĩtunda Aya tumwitaga John Demathi mothe ni Friday rĩkoretagwo kamami witũ na ito ici iraheo passport gũkũ Kenya rĩ iraheo passport niki iraheo passport cikarĩte atia thirikari iretĩkĩria bũrũri witũ wendio ciringi milioni 1 na ciringi milioni 2 niki. That is number 1. Koroku gutire kindu kingi, it is because we are very greedy for money. Ate kuria witu ni no gwendie thakame na ndute igongona na ndimake ona ndiconoke na nduike ate ni ndakwendia thakame. Andu aya mathiite magathukia kwao. Magathukia kwao na njira nene muno aya aeri aya ayo. Wa mbere aretwo etagwo Muhammad Hamdan Dagalo Musa. Hemedi ni mundu Dagalo ni ukumenya kwanza akoretwa nginyagia no urarehe githagathago kinena agathondeka. Niwe utongoragia mbuto ndega ni kule bũrũri wa Sudan etagwo RSF. RSF re. Ukurikana ithuĩ ni twamahego ikara ona urakiuria ni kina ni ukurikana ya bara. Nega twikatuna na ithuĩ turamateithĩrĩria. Rĩu rĩ harĩ mũrũ wa nyina wetagwo rĩrĩ wetagwo Hemediti kana Hemediti. Niwe mukuru Tell me sweetheart. Umuthi ate pio andu acio marendeka ni tondu uria mathukanĩtie kuria na gutuika ati ni tondu ni mekwenda kuiyukia wathani na megune magacoka magoka Kenya ati thitu kama he safe haven igatuika ati guku ni kuo maroka na magatuika ni maheo passport cia kwĩrũgamĩrĩra na go travel kuria gothe mekwenda ni tondu matigũkĩheka iria cia kuria bũrũri-inĩ wa kwao ucoke unjire ati kwaria ma ithuĩ ni tũrĩ na bata wa bũrũri witũ twakĩhingũra mĩrango na twatuika ati ni twakorwo tũgĩka kana hihi kwĩna itũmi ingĩ tũtoĩ acha rĩu rĩ director wa immigration Director General of Immigration etagwo Evelyn Cheluget
Chelugeti ari mundu waturaga kuria kwa ari director wa immigration na agicoka agitwarwo Mombatha amundu wari mukari muno ndirarikana ritwa riake ni kurarira ritwa ruri hane kurarira ndari marwa ni marwa ni marwa nene watwikite no niamba kuronga mundu taru no ni ari mwitigire muno marwa bas Nelson Marwa ni aruta wira mwega muno kuria kwa immigration riu ri tanjira atiri na niguo kuya passport ino itu kuri process nene ndakora no kona gutire andu mathiete ati ofisi no mathiete kuya iro no nginya koyo irore munene no nginya koyo ni kurahuthirwo certificate cia andu aitu twana tuitu tumwe tutoe nigetha tondu no menya no nginya kwetwo bathi no nginya kwetwo details iria irabatarania cia muciari tondu na passport nduthiaga ati ukairwo ikara hau tukuhure mbica riu no woka koguo there are lot of documents nigetha utike ni weka atia mutumia uyu ri kana department ya immigration ri thaici twagirana gukorwo tukiona mundu mufute wira kuria ndakwira atiriri nigucokera ri na ndigucoka ona kere it is orders to mugutire hindi ugitwika atiriri no menya riu taru haria uriaga guoko kuria gukuheaga irio nduguikia kanua karume you to know which side of the bread is no ni munini muno Wada kuga hari na gioko kinene muno githutha wa maundu macio ende ona tondu turaria ri bururi witu ni mwendie pio ni mutemange bururi bururi witu endirio wothe ogithira ndiraiguire ndronire ndeto handu iramakia muno ati kure mena ya Mombatha ri ati kuri kundu gukoragwo na minerals njega muno itari kundu kungi thiini wa Africa ndio kana uiguite ndeto icio riu ri wa mining ithiti Hassan Ali Joho nikyo ndiroria toro twe Mombatha nikyo ndakuria ni umu riu kuratuika atiriri ati ni horo ici ni ndeto iria ciragwo cia nginyanirio ati kwahota gukorwo kwina agreement gusainanirwo gatagati ka mabũrũri meri umwe mutongu muno na bũrũri wa Kenya twitikirie nyamu iyo egirwo na menye mabũrũri maria managia mbara riria gwatuika kwi maguta by the way Sudan Northern Sudan Southern Sudan uririkane nitronete thafu kuria kwa mundu gwitwo Kakamega na kwa Nafula na Wafula na makiuga na ugitika rugo kureho macina makauga ithe ni tukwaga mawira na migunda yo ni yagurwo ithe ni turare ngamia Rodio ni mwega ti mwega tutirathie wega na as you say tutirathie wega reke twambe tuigue mohoro kuma kuri muhe wa Maina tucoke twikire kindu gigwitwo ngorono tuke tunyitana na mundu gwitwo Kagucia bururi ri ndurathie wega tuguthie uguo twendio aikoro ni turahota gwaka mikawa hakuhi na State House na gutiri mundu ungiurio kiuria ri ati nyumba ya rumu 200 andu mekuma konaga president ekuria thi akibrief andu akaruchine ai nurikanaga hari mukawa wakitwo riri hari hakuhi na American Embassy wari muraihu muno ni wamomorirwo yes wamomorirwo au rucini tena mundu ucio akirwo athie bureri de makinya make niguo erirwo agitwarithio taxi athire ta cia mira na ni US Embassy atiriri akita hau US Embassy gwireka undu kamwe tugithie break as long as wewe in a connection in this country nduri undu utangika okay tuge connectwo mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrio kabi-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ thingatĩtwo ĩcokerie mũingĩ mbeca iria marĩhirio cia igoti rĩa tĩri mũgarũ na watho mwa mawakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui maroiga thirikari ya Governor Joseph Ole Lenku
nĩ ngathĩtie gwathĩkĩra watho ũrĩa waheanirwo nĩ igoti nene mwena ũcio nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa aikari mathitangire makĩregana na nyongerera ya marĩhi ma buroti hamwe na mĩgũnda kuma ciringi 500,000 nginyagia ciringi 7,500 o mwaka. Mwandĩki witũ Wacuka wa Kĩarie nĩ akoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ na nĩ aratarĩria. Mawakiri aya matongoretio ni wakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui wa gikundi gĩa Sheria Mtaani hamwe na muingi kuma matũra-inĩ matiganĩte ma Kajiado ya Rũgongo mahofanĩirie wabici cia ungania wa marĩhi ma igoti cia Kware na Ngong'o. Muoroto arĩ gũtarĩrio nĩ kĩmuingĩ ũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio ona thengia wa igoti kũheana itua rĩao kũgũithĩrio marĩhi ma magoti ma tĩri mweri-inĩ mũhĩtũku. Thutha wa cira wa mwaka ũmwe igoti rĩathanire marĩhi maya ma mĩgũnda kũrũgamĩra ciringi 1,500 harĩ mwaka ithenya-inĩ rĩa ciringi 7,500 ta ũrĩa thirikari ya Kajiado yendekithĩtie na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩhia mũgarũ na watho wa igoti. Yeyote ambaye amelipa zaidi ya shilingi 1,500 leo na kesho Ijumaa kuje hapa murudishiwe pesa ambazo ziko juu. Hatuna vita na mtu yoyote, ni kila mtu kama alikula Biblia ili aweze kuhudumia mwananchi afanye nini? Ahudumie mwananchi wa kawaida, si ndio? Na tumeona ya kwamba mnyonge ana nini? Si tumeona hivyo? Tumekuja kuwapatia ile confidence ya kwamba haki inatendeka kwenye mahakama yetu. Mukana ukirutirwo maofitha thirikari-inĩ ya Kajiado arĩa megũthiĩ na mbere na kwaga gũtĩa watho wa igoti. Kama kuna mtu hatarudishiwa pesa siku ya Jumatatu, sisi tutarudi kwa mahakama kutafuta yule aliyechukua hizo fedha ambaye ni mfanyikazi wa serikali, kuanzia governor, kuanzia waziri, kuanzia wafanyikazi hapa, tutawaweka ndani kwa miezi 6. Gatoro kama ya mothe muingi ni ugathiriirie ikinya riri makiuga ni maurwo murigo mũritũ wa marĩhi ma tĩri. Ni ndakena muno ni ũndũ wa ũmũthĩ tondũ buroti ni twagũithĩrie twarĩha 5,500 na tureragwo tũrĩhe 5,000 kana 7,500. Rĩu ni ndakena muno tondũ ni ũndũ wa kũgũithĩrio. Shadrack Wambui watutetera. Kwa hivyo sisi yetu sasa kama vile tumeambiwa ni kulipa hiyo 1,500 na tulipe kwa furaha. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka. Tũthiĩ oro kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu na maabitha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mararegana na mendekithia ma gũteanĩria mũtaratara wa mathomo ma gĩkĩro kĩa degree kũrĩ maabitha gĩkĩro gĩa kiriniki kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao ya KUCO. Maroria minista wa ũgima wa mwĩrĩ Ndendwale cũranie gũteanĩria mendekithia macio. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gũtiriha kĩgomano kĩao kũrĩa mwena wa Mombatha tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Makĩaria mwena wa Mombatha thutha wa kũrĩkĩrĩria kĩgomano kĩao, arigiti aya moigĩte kweheria mũbango wa mathomo ma digrii kũrĩ arigiti nĩ ũndũ wa kũmacokia na thutha. Ũyũ nĩ Moses Matole, mũtongoria wa arigiti aya. Kwa nini ifike wakati ambapo wana mpango wa kusimamisha mafunzo katika level ya degree, na hii itatusaidia sisi, inatusaidia tayari sisi kama maafisa tabibu kuprogress career wise, kwa sababu ukifanya degree level unaweza ndafanya masters na pia ufike kwa PhD. Mathiĩte na mbere na kuuga kũrĩ na riboti ĩrutĩtwo ĩkĩendekithia kũmehereria mathomo ma degree, ũndũ ũrĩa mamenereirie na njĩra nene, makĩũria minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Aden Duale ndagetĩkĩre kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ. Lakini sasa hivi vile tunaongea, the technical work group imetoa ripoti na kuna mipango, na katika ile ripoti huyu director general is the lead person on that, ya kuhakikisha kwamba mafunzo katika degree level yanastopishwa. Sisi hatufurahi hilo jambo kwa sababu ni kuturegesha nyuma. Kahinda-inĩ o kau nĩ mamenereirie mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe ndagĩtarĩ Patrick Amoth nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũhotomia wĩra wao, makiuga arigiti nĩ manyitaga itemi inene mũno makĩria mĩena ĩrĩa ĩtarĩ na marigitari a kũigana. Aaron Kibet nĩ mũtari wa arigiti aya. There is a claim that we are competing to handle patient, especially between clinical officers and medical officers. But the MBCHP, the purported medical officer's degree, started in 1964, 40 years after the start of clinical medicine. Even Dr. Amoth was treated by clinical medicine, clinical officers. Even Duale himself was treated by clinical officers. So I don't know why it's refusing Kenyans to see the profession, to see the professional who have been treating people since
time immemorial. Kahinda-inĩ o kau arigiti aya kũhĩtũkĩra kanjũ yao nĩ morĩtie Duale atigĩrĩre ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yacabithia marĩtwa ma amemba a bodi ya arigiti gũkũ bũrũri-inĩ, bakiuga gwa kahinda ka mĩeri 5 rĩu ũruti wa wĩra wa bodi ĩno nĩ ũhotometie ũtungata wao kũrĩ mũingĩ. Ũyũ nĩ Joseph Chebi, mwandĩki mũnene. We call upon the cabinet secretary to move with speed, kindly move with speed. We are running out of patience and cassette the council so that the council can operate and offer services to clinical officers. Ladies and gentlemen, we have to be very a bit keen on some of the things that are happening in Ministry of Health. If we cannot cassette a council for 5 months, who approves operations of the council? Who approves the plans of the council? Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Ja bũrũri mbũtũ cia ita cia bũrũri wa Pakistan nĩ itharĩkĩire bũrũri wa Afghanistan na irongoreirie arũi a gĩkundi gĩa Taliban. Tharĩko icio ciarera-inĩ itabanirio gũgĩkĩroka gũkĩa ũmũthĩ mĩciĩ-inĩ ya Kabul na Kandahar na gũcũngĩrĩra ũthũkangia mũnene, na mbara ĩyo nĩ ĩcũngĩrĩire wagagu mũnene gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ. Prime Minister wa Pakistan akiuga thirikari ya bũrũri wake nĩ harĩirie gũthiĩ mbara-inĩ. Nĩ ũhoro ũkindĩrĩtwo nĩ Minister wa ũrangĩri wa mbirarũ wa bũrũri ũcio akiuga nĩ mekũng'ethanĩra na njĩra nene na arũi a gĩkundi gĩa Taliban arĩa maiyũkirie thirikari ya bũrũri wa Afghanistan. Ĩndĩ mwaria wa arũi acio Taliban ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa andĩkĩte rũrenda-inĩ rwa X oigĩte onao nĩ megũkorwo magĩtabania ngero cia kwĩrĩhĩria, ona gũtuĩka ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩcokire gũkorwo ĩgĩthario. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Sam Njũgũna, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itura rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa kerĩ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Tarĩrĩrio ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thũgũrĩ ya nguo cia kwĩgitĩra kumana na heho nĩ nyitĩte thing'a gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro, kaunti ya Nakuru, na nĩ thũgũrĩ ĩgacĩrĩte kumana na ũcenjia wa rĩera mwena ũcio, oro hamwe na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũringa thĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo onjoria nĩ macakaĩte ũnyihu wa nguo icio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kĩmani wa Njũgũna aratarĩria. Onjoria arĩa mendagia nguo taũni-inĩ ya Moro na Kipleft maugĩte kahũa kao nĩ kerũ, kuona nĩ hĩndĩ biacara ya nguo nditũ yambatĩrĩte kumana na mbura na heho nene ĩrĩa ĩrĩ mwena ũyũ. Njĩtagwo James Mungai Kamau kana Mungai Fashions kuma Moro Town. Rĩu thaa ici nĩ maragũra indo cigwĩtwo Mavins, Kepu, magambuti, madufe, ciothe nĩ tũrendia
turendia biũ na burana ici nditũ nginya majampa mahudi indo ta icio nĩ maragũra ondũ na season yaguo tondũ rĩu tha ici indo ta icio no mĩrĩngĩti madufe majampa maritũ majaketi indo ta icio tũrendia biũ. Hamarĩtwa nĩ Kevin Kamau. Ihinda rĩrĩ mbura nĩ yaura mũno tondũ kũringana na flow ya indo tha ici jaketi nĩ tũrendiagia biũ, ngũbia nacio citirarũgama ona tha ici no gwetherera. Maugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri ta 3 marakoretwo matekwendia nguo nditũ kuona kũrarĩ na riũa na ũrugarĩ mũkĩru. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nguo cia heho ikĩgũrwo na gĩkĩro kĩnene. Rĩu nguo ta icio cirambaga kũigwo pending tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ riũa andũ matirenda gwĩkĩra indo cina ũrugarĩ. Rĩu tha ici nĩ hĩndĩ indo cia ũrugarĩ cirabatarania tha ici. Ngorono ya wonjoria kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Kimani. Ngorono ya wonjoria. Nake minista wa ngirigaca bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ athingatĩte aigithia arĩa marutithanagia wĩra na arĩmi bũrũri-inĩ kũigithagia kĩgĩna kĩiganu nĩguo kũrira arĩmi kumana na gũtara hathara rĩrĩa mekiranĩra ngirimiti na aigithia aya. Kagwe augĩte nĩ mekwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra aigithia ta acio nĩ marĩhithũragia ũhoti wao wa kũrutithania wĩra na arĩmi mbere ya mekiranĩire ngirimiti na arĩmi acio. We want to make an appeal to the processors. When you sign a contract or when you extend your production to a farmer, it is important that you protect that farmer so that you do not ask a farmer to grow a crop which you are not prepared yourself to take. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria gakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Jina langu ni Abel Kiprotich Mayo. Ninatoka gatuzi la Trans Nzoia, Cherangani. Mimi ni mwalimu. Shabiki nimeijua mwaka wa 2024 March. Nilijua Shabiki kupitia mitandao ya social media na pia kupitia rafiki zangu pale nyumbani. Mchezo wa Shabiki mimi huwa nacheza Aviator. Nilipandisha shilingi 100 na ndege ikaenda hadi wakati nilitoa shilingi 1300. Pilot wenzangu nawaambia kila siku ni kujaribu kuwa responsible unapocheza na usigive up. Leo inaweza kuwa mimi, kesho ni wewe. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Natigaga ko handa Yesu jokeria
suso wagakunga iro akene monene nienga muri hanake mwanake oyuye ere oranjwa mosu bayuriri kane mosi aline agosiarire ikondo kana nyito iwe nekiru adi gutwarithia ngari na ndereva ithatu ino ni thigara ri kanua ine ri kiongo uyu ni muhiki uri haha ina ri kiongo okana ngimukira ine na ri kiongo arigoka ikiguthana mugagithira kiu ni kirumi gia ciari gitangigirika kaiye baba uteithie ndisu uteithie susu agakunga susu agakunga iro akene munene nienga muri hanake wagaithumaye maurire thanie no maigwe mari okuria mari wagaithuma ena matu na matigwa wagaithuma ena maitho na matio na wagaithuma andu tumari guthira na kirumi kiore muoyo gikirite kiore irima kaiye baba uteithie ndisu uteithie susu agakunga susu agakunga iyo akune monene nienga kurehanake. Haya, mugeni witu ni akwamire jamu-ini aranja gutikiurire Nairobi bwana Kagucia ri arakinyandikira kanjira ketuge uria gwikaire ri ni akwamire jamu-ini rimurie ene hope ana tukimuhurire thimu we can do a phone call no tukimuhurira ri ndu rakimenya haria kinyite no ri wake na driver by the way ke we urenda gutua riu ate MP akoragwo na ndereba na murangiri maisha mugaga ni maiko ni mokero rekera maisha no maya hasa beta betwedia thio guo muthuri tugukuo ni urugari munene hasa ndio wenda kiria kubonyonyo kwa udongo atakinya ndio wegeruka ndugika kwanga gwikira hayona niguo heho kireji kimunene urugari heho ni nyingi ni nyingi kanyambe gutware kwa ndu megwitwo ucio finally etagwo Kagucia riu hatiri undu ungi muthikire twambe tumenye uria guikaire kuria kwa andu megwitwo Citizen Duka na Citizen Duka ni rakuhe mweke wa gukorwo ugithio wega ndukamakio ni mweri gukorwo ri kona amu Citizen Duka ni rakurehera indo cia gikiro kiiguru na toge cia gikiro kiiguru ni ikoragwo igiguteithĩrĩria na njĩra njega mũno makiria ukahonokia kire wina kio muhuko kire rafatana no gutuma shopping list yaku kugerera WhatsApp number 0710487487 ureherwo ginya o haria uri Citizen Duka your home of discounts na uone guo kuri katunyitie ogeni mugari bitu egwitwo Mheshimiwa John Kagucia ni Mheshimiwa wa kuria Mukorwa-ini na Mukorwa-ini ngikwiraga ni kundu njoi wega mayanti hikite ku gakindu riu ugigimo gakini addressaga wega aya kuria wa Inoro kana ngagwita kuria wa tata wa gakindu kuria wa tata wa gakindu tondu menye ni wenda kwigwatania muno na andu hindi o wa mona tiga gutindo kigwatania na gwitu ari kuhiko hikite ku kingigarurukana ungithiete cia mira mwena tata witu mungigatoro nietha kamera ya nguite igwa kwa nyumba ri ira thova DNA Kagucia MP karibu sana mheshimiwa thank you muno nyoks wa kuma kore Shamara na Jeff wa tata wa gakindu very nice thank you very much indeed na ni mheshimiwa wa matura mau mothe thank you very much ni ndakena ni gukinya umuthi ni kunyitanire muno ona hwae no gukura hanaga hwae ndaikarire mathaa matatu jamu-ini what do you mean ngiinuka ona umuthi ni twaikara muno nyumire gatene in fact ngwe uko nginyite tene no sawa tu yaha hatiri undu ungi twakena na ni ndenda kuheana ngeithi cia andu a Mukorwa-ini na njira nene makiria na ndi macokagiria ngatho o ringi ni gukorwo ni maheire wira ndi matungatire na nie ndi matungatagira hatari na itheru na pia na kwirutira na njuge
kura gwetaga kindu ni turamekirira rami ku barabara icio cia ku taoni na nĩ ithiĩte na mbere mũno na ndĩreciria by next week nĩ tugakorwo hihi tukiambĩrĩria rĩu gũitaramia arami kumona kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Dia-inĩ gũkorwo nginyaga kĩndũ taoni ona kũrĩa kwa Nyoks handũ hetagwo Icamara ona ko turamekĩrĩra arami thiĩ nyitane na kũndũ gwĩtagwo Gakonya tucoke ningĩ twĩkĩre ĩngĩ ĩnyitane na kũndũ gwĩtagwo Dia. It's ongoing nĩ koretwo gĩthiĩ na mbere ni barabara iria mwaiguĩte cia supportagwo ni the Chinese government ma supportaga mĩcainĩ ĩrĩa ĩraka mabarabara Kenya ma supportire barabara 15 na barabara icio 15 ma supportire mũkũrũ-inĩ citũ iria ciakagwo nĩ China ithatũ tũkĩnyitithania gĩtuĩke ĩmwe na nĩ cia supportirwo kwa icio ikoretwo igĩthiĩ na mbere tukĩrĩ na thĩna tondũ bado o ta ũrĩa mabarabara bado marũgamĩte kũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuria mwena wa Gĩkondio nakuo tũtigĩtwo na thutha no tũrĩ na bara rũgamĩte kũu na kũrĩ ngĩ nao twatarajiaga nĩ tũkwambĩrĩria kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Kaheti tũtiĩ tũraciambĩrĩria na koguo maũndũ macio rĩu nĩmo tũratindĩkana namo makĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria barabara icio nĩgetha andũ aitũ makorwo magĩteithĩka na nĩ tũrekĩra kĩo mũno thĩinĩ wa barabara ya Gĩkondio ya kũrĩa gwĩtagwo Kaheti na Mwĩreri nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio nĩ tũrĩ na pia maũndũ ma thitima no tũrekĩrĩra andũ thitima kũrĩa mũkũrũ-inĩ gĩthomo nakuo no tũrarora makĩria nĩ ũkĩiguaga mũkũrũ-inĩ o ta kũrĩa Kĩharũ tũrĩhagia andũ 980 bithi school fees mũndũ wothe ũrĩ secondary school haya twete formula ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Kĩharũ na twakĩmĩwetio harĩa kabere nĩ twekaga benchmarking mũno kũndũ kũu rĩrĩa twambĩrĩirie no ti ma MPs maingĩ mahotire gũthiĩ kũ implement project icio to project icio cia kũrĩa ũngĩ implement na ũrĩa ciĩkagwo kũu ndũngĩkorwo ũkĩona ona gatũĩ ona gatururu na nĩ ũkĩũkũra andũ aingĩ mũno makorwo makĩrĩ wĩra-inĩ icio nĩgetha magĩthũkũme rĩu iria ikoragwo irĩ kĩndũ gĩtagwo labor based na pia gũsave makĩria mũno kũndũ guothe so rĩu kũrĩa mũkũrũ-inĩ tũrĩhagia 980 mũndũ wĩ secondary school twacoka tũgakĩta mahũthĩro marĩa mangĩ kana mabataro marĩa mangĩ marĩ thĩinĩ wa macukuru macio for example cukuru nĩ ũkoragwo na maũndũ megiĩ kũrĩha arimũ a BOM nĩ ũkoragwo na maũndũ megiĩ kũgũra ngũ cia kũruga kũrĩha mũrugi ũrĩa ũraruga irio maũndũ macio tũkamarĩhĩra kando tũgacoka rĩu tũka make sure nĩ mena irio cia kũrĩa mũrutwo akarutwo ciringi 980 although rĩu naigua andũ a mũkũrũ-inĩ maranjĩra agĩkorwo Kĩharũ rĩu nĩ marakĩruta matano rĩ we kaĩ ũtarakiuma 980 ũkĩgũagũo na no marenda tũgũagũo rĩu koguo rĩ rĩakĩmera nĩ tũgũthiĩ kũrora ũrĩa kũrĩa Kĩharũ marekire nĩgetha na ithuĩ tũkĩone ũrĩa tũgwĩka by the way ona tairo rĩ na renovations ya macukuru we have almost completed tutigarĩtie irathi ndare iria tũtekĩrĩte tairo thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ constituency ĩrĩ yothe na bado nĩ tondũ tuoire labor based tũkĩeheria contractors kweheria contractors nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ wathondeka baida rĩu nĩ indo ikagũrwo kũu nduka-inĩ andũ arĩa marĩ o kũu magoka andũ akũu makaruta wĩra o kũu andũ arĩa marĩ na tairo kũu na indo iria ingĩ mangĩhota kwendia makenderia macukuru na wĩra ũcio warutwo ũguo ũgakorwo ũkĩhonokia mbeca nyingĩ na njĩra nene mũno so ũkaruta wĩra double ya wĩra ũrĩa ũngĩrutire so for that reason nĩ tũrarĩkia gwĩkĩra tairo icio thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ na njugaga gũtirĩ tairo tũraigĩrĩra tairo ĩno ĩrĩa ĩngĩ tũreka ũũ tondũ gũtiakĩtwo mbere korwo nĩ ciekĩrĩtwo tũtingĩrekera na rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgacoka gwĩkĩra tairo mũkũrũ-inĩ nginyagia rĩrĩa thĩ ĩgathira rĩu mũndũ oka agathiĩ ageka ũndũ ũngĩ no tũgũthiĩ kuga mheshimiwa it is doable of course it is doable na nĩkĩ gĩtũmaga gũtuĩke ta rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro eka ũndũ ta ũcio agatuĩka nĩ okĩrĩrwo mũno nginya nĩ ambunge arĩa angĩ ona a kũu kĩrĩma-inĩ agatuĩka atĩ nĩ tondũ we ena extra sources cia mbeca nĩ maheni nĩ harĩa heragwo karĩnda gatiĩyumbũraga rĩu ona niĩ rĩrĩa ndĩambĩrĩria rĩu gũtangatha ũrĩa twĩkĩte rĩ andũ nĩ marĩ understand it is doable twathire gwĩka benchmarking makĩria ambunge 150 I don't think ambunge arĩa ma implement project icio cia kũrĩa Kĩharũ rĩa ci implementagwo nĩ makĩria ambunge atatũ I don't think so tondũ ndĩreciria ambunge arĩa ma implement just about 3 ta njĩra atĩrĩrĩ na nĩguo nyendaga kwĩyũria karĩ formula ĩrĩkũ ĩno ĩhũthagĩrwo nĩ Ndĩndĩ tondũ it's a simple one you see like now ũngĩoya million ĩmwe rĩ ũheane contract
mundu ucio ni entitled gukorwo agithondeka faida ya kindu 30% profit. Icio ni 300,000. Ni ciathie. Handu hau mundu ucio ni akuriha ciringi 160. Cia igoti. Tax. Icio ni cigana? Ni 460. Yes. Handu hau hena mbeca ingĩ ciĩtagwo cia project management committee PMC iko ile 5%. Icio ni 50. Ndũkĩorganization ntiagĩũka 510. Watigwo na mbeca cigana cia wĩra? Watigwo na kĩndũ 490,000. Na ni contract ũkũheanĩte. Kũrĩ mũndũ ũiyĩte mbeca? Acha. Gũtirĩ. No watigia 490. Yes, 490 project ũngĩruta. 490 igĩcoka ciiywo. Bas. Hakona kickback. Yes, kickback ya 10%. Ya 10% hale ugitute na iko mundu kuwa kickback ya 10% ri ya 1 million total contract ukeheri ya 1 million ri wewe ndare gitike igana rimwe no anyita igo kwa ile 410 yeni uri ona mwalimu wake wako headire acha ti 410 tondu wale mwechimwa shuma 410 tweri igana sio ni 510 shuma 410 410 igana nake mwalimu nake agiuga atiriri anake agiuga atiriri ona ekehia mwene ni otaga muguthe 50 na tondu riu mwalimu ndakiri na mahothoro baingi ndekwenda kuona wira ukirutwo ndaguthukia muno no ndirakiuga ati niguo magikaga riu ri na kendo kimunengere kibao kana thate watigirwo mbeca cigana cia wira. So that is why ona mungerehe mbeca cigana thiini wa mawira mwathi through processes icio wira ucio nduonekaga. Riu wona woka wauga ati nduguthie process iyo ri uguka kuruta wira directly uigirire milioni irute wira cukuru iyo magure indo methe mafundi oroko wira ucio ni ukuruteka na ni ukuona wira uria uraruteka. Ndukuru ni wauna watho waga kuhuthira mitaratara ya is a problem of course ucio wahota gukekwo auditing kagucia witu wikore ugwati. Riu au niho haru tukoragwo na ma auditors tondu ma auditors riu mokaga makarora makauga riu ino riu process ino murahuthira ri tio efatie ndiri na bureaucracy no na yona wamonia wira uria rutitwo ri riu mugatigwo hau na auditor agicurania aguthitange kana tigane nawe tondu arora wira uria rutite ri milioni imwe rutite wira wa milioni 3. Yes. Tu hamwe so kone mahuthire process although riu ni twaikarirwo muno ni thirikari tondu thirikari ni ra insist atiriri ati ni harora igoti haha thiini wa mubango ucio the 16% ni rora. So what they are doing riu marauga ati akorwo ni indo icio uragura no nginya igurwo through contract magacoka makauga lebe ino nayo twethaga andu akuke barua ri ati no nginya heano liba contract heo contract ongi nigetha monganie the 16%. Okay. Hari watho ra mweru racokio roka macoka ningi magekira watho ngi ningi mweru makauga atiriri na no nginya hakohe na professional opinion ndio hau no maratunyitira riu no nginya hakohe na professional opinion ya mundu wetagwo procurement officer tariu kuria Nyeri andu aria qualified kuheana professional opinion ya procurement thiini wa thirikari mainstream government ndĩreciria no eri. Okay. So riu taru ithue mukuru-ini gutire procurement officer in any offices. Yes. Ore qualified kuheana professional opinion. So as we are talking now to outsource kuma constituencies ingi nio moka gutuhe professional opinion ya process iyo. Okay. So iyo ni raturehera thina muno ya keri na were racokire roka thiini wa maundu ma matairo ri ni ati kiganda gia tairo kiria kirathondeka tairo na guku Isinya ri ni kiragurirwo ni andu aria makithondekaga ni andu aria makiria ne bururi kiagurwo ri kuracoka kurahingwo tairo kurehwo Kenya. Koguo ni mwatuika you have no other option gutire undu ungi kiganda kiu nakio ri kiracoka kirongerera tairo na ciringi 300 o carton na by the 300 tairo carton imwe rendagio 850 na hau mbere-ini nginya 300 thaici uguo tairo iria iragurwo raithi muno no thie nduka unjire ni 1050 nginyagia 1050 ngiri imwe na 50 nginyagia 1300 uguo niguo irendio thaici no riu gaka ne karia gatairo karia ka kahuthu ni kanyu kahuthu ino ni riu irendio guo riu ikendio 1050 nginyagia 1300 mbere ni rendagio 850 nginyagia 900 riu tondu kiganda kiu ni kiragurirwo na ngikiwa ni kiragurirwo ni njuyo Akenya matikuyuria muno nuragurire tondu mururu rake gura indo guku ciothe akagura iganda cia thirikari akagura kambuni cia thirikari raithi akagura kambuni cia mucaina akagura kambuni ciao ciothe agacoka ningi akongerera bei
ya gwiteithia we mwene. So na no muke understand niki kiratumire kiganda kiu kigurwo tondu tairo ici nicio iracoka riu gathi gatwarwo kura kwa affordable housing. Na andu angi mamitaga avoidable housing. Na nikio rona thirikari ikireire muno kindu gitagwo brick and mortar. Matirarora project iria iguteithia andu muno ta ki project iria gigwakwo kihuthire thimiti, kihuthire tairo, kihuthire cuma, hau niho mararora muno. Nikio uronire munene wa bururi athi kuria Mandera ndanaconoka akiuga ati ni ekumakira stadium ya milioni 900 9 million stadium tondu brick and mortar tondu andu acio na ungirora andu acio kiria ngiramakeire damu cia mai boreholes na nyamu ingi cia guteithiriria maundu megi irrigation tondu bururi ucio wao ni fertile ni mai magaga no tio kindu kiria aronire kia guthondeka 900 million stadium na marahura ruhi muno priorities. Niki tondu giki kigakiria kinyamu giki kia 900 million kiu nikio gigutwara cuma, nikio gigutwara tairo iria, nikio gigutwara thimiti na nikio gigutwara muthanga na mahiga na mauta macio guo. Unfortunately andu acio riu ndiwe marithakagira kuu maikaire atia hihi ni mundu uri ugatigara marikia gukua ni ngaragu tondu kwina ngaragu nene muno. So that's a big problem. Anyhow wira ucio wa macukuru niguo urarutwo na niguo rutagwo na niguo tukoretwo tukiuruta no tari uguo mundu tarekirita tairo na hau mbere-ini ni agukorwo na gathina kidogo ni tondu ni irageire goro. So you know no nginya allocate mbeca nyingi ingi. Otherwise tukire na peer feeding program tugikorwo nayo ku thiini wa macukuru macio maitu na iyo ni githiete na mbere wega na ni turende pia kumitwara thiini wa primary schools. Ino ni guteithia muno ku retain ciana thiini wa cukuru na ku make sure ciana ni irari irio nutritious na mena irio ikumateithia na pia makorwo matekuingatwo cukuru nigetha mahota guthoma wega. Koguo utanathi na mbere ri ndiye kana ni thina ukoragwo wiho tondu ni nyonaga governors aiki ni mari feeding programs abunge na mari feeding programs maitu wa county na feeding program ya mucie na mari feeding program feeding no feeding program itire kuguo murenda kugweta gavana maheaga ciana cia kiri ucuru cia nathari ucuru na ithu tutiraheana ucuru na mukuru-ini ndigwiciria ni maheagwo ucuru governor nasha ona karia no aspirant hari aspirant umuheaga macukuru mamwe na mamwe na ti maige ni mamwe na mamwe ucuru na hau tiho turaingirira ithui ndire igwa women rep gwika feeding program thiini wa bururi wa Kenya ona kokanaku no akorirwo ni ire ya one off icio itiekagwo women rep matiekaga riu ino ya feeding program yo curu ri ni ori gwigwatanagio na governor na MCA na ndireciria kuria yekagwo ni Murang'a niyo makoragwo nayo ya feeding program na ni ucuru Nairobi ni kuri dish program haya niguka Nairobi haya ni kuri na ino ya guku Nairobi dish na county iyo riu ngwiciria uyo acio no mambiririe riu nyamu ya feeding program riu na corona yo waririkana yambiririo ni KJ kuria Dagoreti niwe wamiambiriirie ni Dagoreti South niwe wamiambiriirie igicoka ningi riu igituika escalated to the county ikioyo ni governor riu na ni teithĩtie ciana muno yenewe ino dish na county thiini wa county ya Nairobi riu iyo program ni tayo riu turenda kwambiriria thiini wa ma primary maitu ma mukuru-ini na in fact adora to approach it no NGO royo na magetikira gutuhe the funding tondu makorwo mena funding njega muno makoragwo mena mari donor funded na koguo ni mahotaga kuheana kindu gitagwo subsidy so koguo ni tugukorwo nayo thiini wa ma primary maitu mothe na kwambiriria ECD na haria turatwara feeding program iyo hatiri mundu ungi ati wina feeding program areka hau ona ti constituency nyingi iraruta wira ucio thiini wa bururi wa Kenya pia itingikinya constituency 10 they are just about 10 gwiciria riu akonta kuria Githunguri ona Tetu na kundu gugwitwo just a few places anyway Githunguri ni mwetetu na huko Nairobi wakuekuo Nairobi ekuo gwitu ni hindi turenda kwambiriria Murang'a ni njiguaga ni kuri no rio ngania ni ucuru riu kiria gutakoragwo Kiambu ni kwambitio kage kariri kuriaga Kiamba hari hindi twagwite ni kuri andu maririaga gatumbi kamwe uguo na karia ndimenyaga hano yo yaria ngwiciria yo no ga governor yo yaria governor but ungirora pia nayo retirio no anyita ni snack no riu hari ici ciothe ri ti constituency nyingi ikoragwo na feeding program ya high schools high schools actually ngwiciria riu no kiharu
no kiharo gwiciria nio mena feeding program iyo na Mukurwe-ini na ithu tumikite miaka 2 na nikorete teithĩtie muno ndiari ya high schools riu no ngahiria kwambĩrĩria yari ya primary ndiari ya high schools Mukurwe-ini na kiharo ni ithu tukoretwo na feeding program cia high schools consistently na ona utuika ya kiharo ya kiambĩrĩirie tene ithu Mukurwe-ini twacokire guka kumioerera twaingira twanina mwaka umwe tukimistudy ngira tukimirehe na niteithĩtie arutwo muno gukorwo makiritainwo cukuru riu kiria twikaga ni kuriha twamaheirio ri twacoka tukariha maundu maya mangi mothe the incidentals cia cukuru iria iragia mwarimu na iria maugaga rimwe ni mahuthagira mbeca cia irio kuriha nacio na pia kugeria ku bridge the gap ya capitation ira maheagwo riu koguo nigo twageragia nigo tukoretwo tukigeria gwikara nigo tukoretwo tugika na ke mwarimu ni makiaragia na aciari makarikanira kana ni marithomithagia ciana weekend hau ndingagirira kindu gitagwo remedio so ni gukora mundu akiuga ukaigwa mundu akiuga ni akwenda gukorwo ena remedio maybe ni akwenda guthomithia Saturday ni akwenda guthomithia hwaini kiroko hau ndingagirira maikaraga thi makaraniria na aciari otherwise no tumacocagira pia mbeca kuma the exchequer kuma national government tau ni twacoceire cukuru witagwo Ngamwa tukimethera milioni 3 tugiethera cukuru witagwo wa Mutitu milioni 2 na nuthu cukuru witagwo Gathungururu milioni 3 cukuru witagwo ACKQ milioni 3 ni cukuru witagwo Kaheti milioni 10 kuria South Teto Girls milioni 7 ni tukorwo tukimethera mbeca na twethete ingi kuria gwitagwo Karundu milioni 4 ona utuika milioni icio 4 itire ciauma na ingi milioni 10 kuria Gikondi secondary na cio itire cioima koguo ni tukoretwo tukigeria pia kumethera extra resources cia guteithĩrĩria macukuru macio beyond capitation ira maheagwo yeah but at the same time also ni turamagurira bathi mwaka uyu ma secondary macio at least every ward ni tukugura bathi imwe per ward mwaka uyu na hihi tugucoke ningi tuone tugeka next year kuringana na student ura mahana thini wa macukuru macio ni undu wa mathaa maitu gwiciria ni twa dwell muno na mathukuru na process no tareke twambe tugire uhoro wa uteti to nikio gitumite tugwethe uri okuria kwa DCP ndi kwa DCP no we mbunge wa UDA niguo ndĩrenda tũranie kĩũria kĩmwe politically nĩ tũthiĩte wega ta bũrũri reke njuge bũrũri witũ nĩ democracy na democracy nĩ kuga atĩ o mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩ-express opinion yake ya gĩsiasa na nĩ mũndũ nĩ agĩkorwo akĩheo nafasi kũringana na gatiba itũ ngĩrora article 33 article 34 article 36 na article 38 ni tuhete wega muno uhoro wigie freedom ya political thinking na pia freedom of speech na association no na juge up to that level Kenya ni mara express oene ura mekwenda guikara gisiasa na atongoria pia no magekora uguo no hauoria kana tuthiete wega kibũrũri no njuge ni hari na thina munene muno tondu thirikari ni ikoretwo ikigeria kumazo kana kuhinga kanua andu aria mari na mawoni ngũrani ma gĩsiasa ngirora no wone mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ni akoretwo akĩhũrwo muno kuma rĩrĩa augire ni agũthondeka kĩama kĩa DCP up to the point abagĩrĩria nginya kĩama gĩkĩ akorirwo ro gwake wabici na goons na pia andũ mokĩte kumaikagia nginyagia tear gas na rithathi na andũ magaikia mahiga na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩkwo makĩria mundu gitwa Rigathĩ wa Gachagua ni ataketwo maita makiria ya 20 thĩinĩ wa rally ciake agĩthiĩ gwĩka rallies na in these rallies imwe nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtũteithia muno tondu andu a media ni marokire gukava wega muno na mokire gukava hihi to ni meritwo ni mundu ngi waragia ndeto ta cia mutwarwo ni rũĩ wĩ gũkũ Kiambu augĩte atĩ ni kwĩhũra twĩhũraga rĩu media magĩũka kũria uthaya kuona ũrĩa twĩhũraga rĩrĩa mokire magĩkava makĩrigwo ai andu aya mehũraga na AK47 nehũraga na uniform na ngari cia borithi Rigathĩ atigire gĩcunjĩ kĩmwe gĩa thigari kana gĩa thirikari mwena wake of course immediately magĩũka makĩmenya ni maheni andu arĩa matũhũraga na marehaga goons nĩ gakurubu karĩho gathondeketwo ga borithi 15 gakũruta wĩra ũcio na karĩ na command yako kuma gũkũ Mũrang'a so wĩra ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩrutwo na uguo nĩ kuga atĩ gĩsiasa bũrũri witũ nĩ ũkoretwo ũkĩgeria kũmazol kana gũkiria andũ arĩa mena mawoni ngũrani no ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩire na rĩu nĩ ũracokire rona rĩrĩa andũ a ODM nao mararegire piũ kaimana
kuingira thiine wa mubango uyu wa UDA nao ni kwambiria marambiriria kuhurwo aria matarahurwo ni aria maranyitanira na UDA no aria na turauga acio nio ene kiama no aria nao marathire na wanachama acio nio marahurwo acio nio mena andu na nio mararegire kunyitanira na UDA so uhoro ucio ukoneka thirikari ni irahuthira guoko kuritu muno kugiririria andu a mwena wa mung'ethaniro kana the alternative government gwika mishemanio yao no riu ri Mungu si athumani haria hakinyete thaa icio guo ri ni giitite na ndumo na thirikari ndingihota ninge kunyitirira mai ringi na guoko rũĩ rũtingĩgirĩrĩrio gũthii na guoko rũĩ no nginya rũthi kũra rũrathie na rita rĩrĩ thirikari onayo nĩ yoneta na njuge tikendige kuga thirikari to thirikari ni ugima wothe wa andu a Kenya na uria twibangite uria turi yathaga thiini wa bururi wa Kenya reke njuge mundu gwitwo William Ruto tondu ni ukoretwo agika maundu maya akihuthira thirikari kana akihuthira instrument cia thirikari riu ni amenyete ndangĩnyita guoko ringi ndangĩnyita rũĩ na guoko ringi mathie kuria andu itu aria marari kuria Githii alternative government kuria Githii mathie kou ni marabangĩirwo batoni nene muno ya goons ya ku disrupt na kugirĩrĩria mĩcemanio ethie na mbere na raia iradirire ruthlessly na goons icio na uhoro ucio wao urathira na mĩcemanio irekwo na thayo mundu gwitwo governor wa kuria Naikuru na arumiriri yake kana na aria manyitanagira nao hau iguru ni makoretwo nao makiuga matigwitikiria mĩcemanio ona Murkomen ni arugite matigwitikiria mĩcemanio ya siasa kuria Naikuru umuthe nikuo turathie turambiriria mai mahiu na turaingira tauni ya Naikuru umuthe meke ura megwika tuone kana ni wene Kenya na turathie na batoni ya andu a Kenya a Naikuru na tukuingira kou tukurara kou na tugatinda kou na tugeka mĩcemanio iria yothe tukwenda kou na tutiendagirio guoya na ugo turathie ugo niguo tukuruta William Ruto ni uraiguire mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua auga wewe Matiang'i funga hapa Nyanza wewe natembea na Malala na Eugene funga hapa Western wewe Kalonzo funga huko Eastern na part of Coast mimi nifunge kule Mount Kenya tukiwa na kina Sifuna pia tufunge pale Nairobi huyu mtu atapitia wapi na reke ngwire ndo batiramenya ati ndo serious muno kindu kire kimwe William Ruto akoretwo akirega ku deal nakio na akoretwo etigirite muno ni kurwa na to regional presidents niko akoretwo akiuga hindi ciothe ati UDA national but deep down adiraga na makabira no makabira maya enda kumagayania madirage nake directly akorwo niwe mwende kana niwe munene wa makabira macio tari gwito Mount Kenya uri okite akauga niwe munene wa Mount Kenya acoka riu akadiraga nawe kuma hari uri kona oguo nigetha akorwo riu ati niwe munene wa Mount Kenya githito nyumwa mutuire well riu noguo na nyumwa mutuire ni nyumwa murehaga ni nyumwa ugaga niwe alternative noguo na ndikana ni noguo ni twamu support ri oguo no twamu support oguo ri tukimunengera mutongoria ogwitwo Rigathi wa Gachagua ari we ri mundu ria ukuoya we ni twamunengera gite kia president aikari ari president wa Kenya no mundu no kirimaini tiwe munene wa kirimaini twanyitana na tukimwira na ndu andu akirima ni marenda pia kurora haria hena future haria haguka utongoria tugithie na mbere na ni monaga mundu gwitwo Uhuru ni arambere ni arauma uthamaki-ini na arathia ritaite o ni monaga riu hau future ya na kuria mbere ni rathie gikaga atia igithiraga riu koguo ri andu makiyethera muthamaki wao pia riu uri koragwo ari iguru riao kana ria uri gukorwo ari the kingpin wa itura kana region ya Mount Kenya riu Ruto endaga gutuika ati no guikara hau ari regional kingpin na no twamwirire gutingihotekeka na riu kiria Ruto akoretwo akitigira muno kurwa nakio thiine wa bururi wa Kenya ni to regional presidents kaundu kau ni gakoretwo akimugia kiongo muno na nikio akoretwo akihurana nao uguo makiria but now ona areganite nao uguo thaici uguo niguo guthiite na uhoro ucio niguo riu ekung'ethanira naguo athie kuria Githii ari ndiraga ari koraga president wa Githii
na area icio ciothe cia Kuria na kuria kungi ni Matiang'i. Athi kura Western Kenya agakora kuku na president wako. Athi guko Mount Kenya agakora kuku na president wako na ekuhingirwo kuu guothe. Acoka ningi he roho wa Gen Z ukoretwo ukihova around. Ukoretwo ugithiururuka guku bururi-ini wa Kenya. Uhana ta nyoni iretha handu ha kumba na ndironete kwa ihinda riu riothe. Riu uguo turaria roho ucio wa Gen Z ni ronire handu hakumba handu he mundu uretwo Sifuna na Babu Owino. Riu naguo ucio ukugia mundu ugwitwo William Ruto uri atariona ekuona kanyoni wa ngethe. Ndikano anyita no nigetha tuthome mohoro Mheshimiwa John Kagucia ri ndathikiriria thirikari ri ni maraikara no makihuraga githuri ndamuthikiriria orona inyuiri ni ndaigua mukihura githuri ndathikiriria toni ira iri thiini wa bururi witu wa Kenya ri ndiraigua ta hena toni ya reconciliation kana toni ya gwaka bururi tondu wa riri njiguaga na mutware hana Mheshimiwa ntware hana mundu gwitwo Karanja wa Kibishora uga atiriri kura cikagio igatarwo Jeff akahota kana Nyox akahota na uria wahota niwe tuikaga president tugikuru tuna toni ino ithuothe ri na tutigitie mwaka nginyoge mugima ni tugukorwo tugituika ni twa expose ithwe enyewe bururi witu ni tondu ni kuratuika andu ona turonie makiuga kama serikali iko na guns na sisi tuko na guns ni mekurorana tutikugia witiki wa thakame haha riu niho turenda mwite he kindu gitagwo calling out ni tukwenda mu call out thirikari call out the government tondu kungihotekeka atia ati thirikari handu ha kugitira Kenya ni kurehe guns niwe wona warehe guns kile urageria kuga ati riu inyui muri raia o mundu ethe uria kwigitira taruko thirikari no ikuhe muthigari gwaku muciiri ndungibatara soja acha no muthenya uria ukumenya nduri na muthigari gwaku mucii na no ukorwo hwaini no nginya wikire soja niguo ingimenya ngiuma ho ngikinya town ni ngwatakwo ri ni ngwetha muthigari wa guthii nake nigetha ndikatakwo tondu natural instinct ni ati no nginyagia mundu egitire the moment thirikari eheria maundu ma guns kuma operation ciayo oro wa guns wathira wothe Kenya mundu wake huthira guns niki tondu tiria mbere muheciri na nitukoragwo tukiona maundu maya magikika ri na umenye we have a very delicate situation andu ni ahutu na ni wauga na ni ngatho tondu tukoretwo tukianira na tukauga andu ni ahutu koguo mundu onetio ciria aneyo ciringitu igana ri ndari undu etekweka ona twina generation etoe rukihacika wamera Kagucia ni guthie ona matiroraga thutha ithu tutiraona ta bururi witu tugutuika ni twautinangia niguo ndirauga atiriri haha uguo tha ici na ningwenda munyiti uguo wega ri mukola uti thirikari mundu gwitwo William Ruto erwo mena mundu gwitwo Murkomen na atongoria aria angĩ othe marĩ thĩinĩ wa thirikari meherie ũhoro ũyũ wa kũhũra atongoria aria angĩ thĩinĩ wa mĩcemanio yao meherie guns icio nigetha gutige gukorwo kwina bata wa mundu kwigitira tondu mundu no agerie kwigitira nigetha ndakahurwo kana toguo kana ni mundu ukihurwo niguo ona raia moraia nake arahuragwo ni mwana ndikana anyita riu ri the issue is ni andu ni mukuvatara mututindikire thirikari ona inyue na Kenya nao pia na ndirakena muno tondu ni marona uguo na ni mararia na njira nene thirikari yeherie uhoro uyu wa guns thiini wa attack andu aria mari thiini wa opposition na aria mari thiini wa alternative government nigetha uhoro ucio uthio githiraga tondu we are concerned tani very concerned yona ni uguo muri concerned ati maundu macio ma wagi wa thayo na violence thiini wa micemanio ya siasa ni rathi iguru muno taru ndimurie ri riria maratakire Sifuna na mucemanio wake kuria Kitengela na maroraga andu eri andu acio asifu megwitwa Sifuna ri gutiro ndu mebangite ona atia ni wonire andu othe no kura mori no wa matakire dikano anyita no oragire andu acio moragirwo ku magite kunyitwo niki riria mathire kuria kanitha-ini witima ri mathire makiataki kanitha makihura tear gas makihura mishinga makihura ciana makihura atumia na nginyagia ona matiehubirite tondu makinyite handu makagĩa na confidence impunity ni kugitirwo ni thirikari ni monekire uthi wao twina video ciao twina mbica ciao twina maundu maria mekire marito mao ni moiwo ni gwekirwo thuthuria ni kumenyekete ni ao mekire go statement ni ciandikirwo magite kwerwo ikinya niki
ni mũroria ũguo gũkũ hihi turoria twaikara tukiuragia ciũria icio na mũndũ wothe urenda kurehe violence no nginya tumu call out as you say mũndũ wothe urenda kurehe wagagu bũrũri-inĩ ũyũ mũndũ wothe urenda gũtwagithia thayo no nginya tumwanire no we mũndũ woria kiuria uria mwecimi wakagucia ihindi ria mathie micemanio whichever side na declarations iria muramake igatuika ni demeaning ni cia kuonania andu amwe tarega gukira arienga mundu arauga atiriri ni ndi supporter munene wa United Opposition no ta hindi ria riu mwecimi wa bitu Rigathi wa Gachagua arathire aranira akauga kwani nyinyi ni wajinga kuchagua muhindi na mwikuria githire imiario teo hindi ria yario mukaria mwena wa thirikari nao magoka makaruma Rigathi directly magacoka ru ningi tukauma haha tugathie na guku nakuo mutumia ungi nake akawahuyuka nyoka binake mwena uri ungi akaruma kagucia hau tondu ti ino riu ti ya muingi uyu turatetera ni nawe at that level ya ri iguru ira twakinya tongoria ni inyue muraikaniria miario ya kuonania andu aria angi tiegari kana matire na meciria na irumicio turarumana ri no njega ti njega tota riu uguo no kuigwa William Ruto araugire atiriri ati Gachagua ni mujinga arauga Matiang'i ni mujinga arauga Kalonzo ni mujinga ni Ruto araugirio guo niguo ndoria miario ria akauga atongoria acio matire hakiri hihi nao no ko nikio maragithii gukiuga riu ri but the issue ya irumire no ndu kubatara gutunwo down thini wa siasa yes tobe tukiri hanini thaa 2:52 tuna mheshimiwa John Kagusha kuma Kuria Mukurweini constituency county ya Nyeri. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagira itha-ini riri ni ati kiama kia UDA ni kihotanite ithurano nini hari wodi ithatu na gicigo kimwe kia obunge kurumirira mihang'werera tabanirio muthenya wa ira Isiolo, Embu hamwe na Malava, Kakamega. Ngucanio cia utongoria na ithararĩtie mĩhang'o ya biacara thoko-inĩ nene ya Nyama gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na thirikari ya Nyandarua rĩu ĩrĩ kwambĩrĩria gũthondeka barabara cia matũra ihinda inini mbere ya mbura ya kĩmera ĩringĩte. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha ndagĩka 8 tu o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Negatho marubani wametambua skies za shab. Negatho muthikiriria dakika ici 6 ciatigara twi haha na mheshimiwa John Kagusha. Na turenda gukiurania going forward mheshimiwa na tukitetaga going forward ri thai wa muingi tondu aikia akura matakiri kuari mungigithurwo no nonyita aikia akura matagikorwo tugikona tugikwite ithuothe ni tuhuritwo kana turwite ithuothe tugakuari inyuĩ mugathurwo nia. Nigwenda andu inyuĩ muri andu a media mwitikire munyitanire hamwe na ithuĩ tuhurane na nimurageithio ni mwanake witagwo Njathi wa Kuria Mathioya wa Kuria Murang'a. Mathioya gaithike muno Njathi anjira ati aretwo Njathi siku zote siku zombo sawa siku zombo gujani arenda gatika ka MP kuonake riu gugaga ni mukubatara mututeithie tutirike horo wa thirikari tondu thirikari irahuthira kindu gitagwo violence ikahuthira kindu gitagwo propaganda tariu kaundu gako koretwo kigua gakiurio ati Ruto no ahoteke no ahoteke angihotwo no iyo ni propaganda irehagwo ni NIC ni NIS na korwa andu mamenya hahwiri Ruto ari nayo umuthi eko makamange maka muthenya wa ira araumire kuria mucemanio wa launch kana ko commission andu amara graduate Ruiru prisons arauma pass out ko uri okaga kirugama kuria Ruiru no uri okaga kirugama uri okaga kirugama kuria Githurai akarugama kuria Ruiru
arathi akarugama Roysambu muthenya wa ira aronire kanyoni wa ngethe ararugamire haria Roysambu harokire o thigari ciake na eroreri ona kehe gutie kirarugamire hau ndirakwira arariona thigari ciake na andu ararumite na kuria na ndio ndirarigwo atiri ndaramakaga akiariria thigari ciake na kwariria andu arauma na uruiro aria bureaucracy yake riu hindi ena rari nene muno haria nja ya Roysambu yani mundu witwire mundu ndaretikia ni kuru muno na koneta guko Mount Kenya yathire tene riu arageria kuhuthira inducements indo cietagwo inducement ta mucere na bosho nicio arageria kuhuthira na mitu na kugeria kuhuthira mbeca no ndirenda gukwira uu andu aitu ona mahe mbeca ona mahe bosho ona mahe mucere gutiri mundu ukagaruruka acoke mwena ucio ona kungigathia atia ona mangirumwo kara arageria kuhuthira ndeto cia maheni agoka akahenania kuhura taruri gathi akauga gathi ndekire ndage kana baundu macio mothe no andu ni mamenya andu ni mohegire tene muno andu ni mamenyaga makehenio Mheshimiwa turari haha na muthuri wetagwo Kara ni ndenda gwikara ngimukuutaga muthuri ucio ndware thirikari araturia atiriri thirikari ni koragwo na ni thondekaga propaganda yayo mungethaniro no makoragwo na propaganda acio oronao uguo ni hinya muno kumwitikia inyuĩ atĩ tondũ rĩmwe nĩ mũtũthakagira hakiri ona tuge kiakwa nĩ kĩmwe hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra ũteti-inĩ mũthemba ũyũ nĩ twĩtĩkanĩirie nĩ twaria ũhoro wa ng'aragu na nĩ tũramĩanĩrĩra mũno rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ rũranĩrĩra na rauga ona tũteithiei nĩ serious tondũ nĩ gũkua marakua nĩ wagweta wauga tarĩu kũrĩa turukana na matura marĩa ma north nĩ matuĩkĩte atĩ north-eastern nĩ kũrĩ na ng'aragu nene mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ othe rĩu me campaign mood kuma mũtongoria wa bũrũri kuma MCA rĩu nĩ ũhoro wa mĩcemanio ya ũteti Mũkenya ũyũ tũrenda gũtua nĩwe tũrarĩrĩria mũno kagucia na ti kwĩyenda atĩ ta atongoria mwĩyendete nĩ Mũkenya mũragitetera and I quote tondũ kwenda kuga genuinely niwe mũratetera ri hindi arakua ni ng'aragu ri taru tutire turamuona mumirite mana niguo tukaire guku ni tondu wa ciana citu iria iratwarwo Russia niguo baba itu ni irakwira Russia ni twarora aria angi maratuika riu no marenda uhoro wa githomo riria twatuika ithuothe ru kuma president ginya MCA haria thi akwe ginya metagwo ward rep othe ithuothe twi campaign mood wajikwatigagirwo riu ri ndaigua ta miario kwaria terenda kuhana teratweheria haria tunyitirira Wanjiku tondu Wanjiku ni ithu tumunyitiriire turi opposition kana turi alternative government no daudani tutingeiganania maundu maya gutiri ndi tungeiganania tondu nginjira atiri gathe wa Gachagua ni wagiririo kugiririria ciana guthii Russia o riria rio ruhonge rwa NIS ruri guku bururi wa Kenya o riria reke tuge atiriri tutiraigua no ndugiga tutiraigua mukayo o riria ngigiria ndwarite nginya mujadala thiini wa bunge ni tondu wa maundu macio Mheshimiwa ndonarita kiuria giake oria tiriri ndiranyita kiuria oria tiriri takono wetekiria njokia ri ni ungianyitwa ndirauga auga atiriri thirikari niyo tunengerete wathani na thirikari niyo yaku kuruta wira ta nguria weri kwanyusha mara ri kwina drought ndakuria kwanyusha mara kwina drought it is kwina riua no ikimera gia keri kagucia wi kwina riua Icamara atiriri kureke twetikanĩrie na ndirakwira ti ati ta kejugio tutirenda gutwika ati ni tura politicize turenda tura kejugio hindi atwina mathina ma na andu othe riu kuma nie ngoragwo kuria mukorwa-ini na no ngwire u andu a mukorwa-ini matingethura kuheo kindu gia kuria no andu a mukorwa-ini mangiaga kuheo kindu gia kuria umuthi matingikua twe hamwe as we talk muthenya wa umuthi andu akuria North Eastern maroywo farafara matari na gia kuria no ngari iria ingira kuria mukorwa-ini cia gutwara irio o wiki twina kirori kia miguru 24 marori meri wanyita o wiki turanyitana meaning thiini wa mweri umwe twina rori nyanya iroka mukorwa-ini cia maguru 24 cia kurehe irio andu maratwarirwo irio kwao mucii o mundu kilo 5 cia bosho kilo 5 cia mucere na mitu even as we are talking now ni andu maraheo haria Wanji as we are talking now wanyita is it wrong
ndirauga nĩ ũru no ndirauga atĩrĩrĩ na ndirauga andũ matikarie nĩ marĩ no ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ onawe rĩ ndũrona hena missed opportunity misplaced priorities ati kuria kwina mundu thaa ici uguo urakua ndari na gya kuria ndangĩkinyĩrwo nĩ irio icio korwo twi honest ri tutingirarora ati kuria kura nĩ nini na iria nĩ tugathiũrũrũkio guo twicokie na gũkũ thutha ũhoro na ingĩkua iritire na thĩna mũno to nĩ nini if nĩ tũgũteithia andũ arĩa matarĩ na ng'aragu ri tũgĩteithia ona arĩa mena ng'aragu no tũroria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma irio ici pia itindĩkĩrĩrio gũkũ gwitũ kũrĩa andũ mena ng'aragu matiraheo tũkoria atĩrĩrĩ karĩ kĩ ciĩkĩrĩtwo na hau ndĩroria ha misplaced regression nĩ wauga kiugo kĩu kĩa misplaced priorities ta bũrũri rĩ ithuĩ tiga rĩu gwĩtuĩka wĩ mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ na nĩho tũkũragia ithuĩ ta ndũngĩeheria thirikari kuma thirikari ndũngĩiganania William Ruto na Rigathi wa Gachagua twĩka atĩrĩrĩ rĩrĩa twambĩrĩria haha rĩ ta mheshimiwa wa Mũkũrũ-inĩ rĩ ndĩmũheire agenda yakwa ndamũtarĩria wega biũ agenda yakwa ya gĩthomo ndamũtarĩria agenda ũguo tũmĩtwarithĩtie ndamũtarĩria agenda ya mabarabara ndikatũranyitana mheshimiwa ndamũtwara wega biũ no hakinya mheshimiwa aboreka tũthomero mohoro no handũ tũrathiĩ wega ithuĩ tũtiranyitana ithuĩ ndũratunyita kana tũtirakũnyita na nĩ wega ũthererwo nĩ hau tũkĩcoka twamba tũthomero mohoro nĩ Mũhĩa wa Maina arĩ thaa 3 cia rũcinĩ mũthikĩrĩria mũthenya nĩ mũthenya wa Friday tũronia kĩũria kĩhũthũ mũno ũhoro wĩgiĩ ũteti witũ ũyũ twĩ naguo nĩ ũteti mwega yes na nĩ ateti magĩtetaga no ũteti ũyũ twĩ naguo nginya ndagĩka ya mũico ũgatũkinyia kũ Wanjikũ maũndũ marĩa make maramũhutia rĩ nĩ mararora ũrĩa kwagĩrĩire hau nĩho ndĩreciria Nyox wa Kata arĩ na nĩ tũgũcokereria gũtirĩ handũ Wanjikũ aratuĩka nĩ areka tũgĩcokereria rĩ reke tũke tũranie tondũ rĩu angĩkorwo nĩ tũkuona maũndũ mau magĩkĩka rĩ tũrorete kũ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kũhotana ithurano nini 4 cia wodi na gĩcigo mbunge kĩa Isiolo ya mũhuro ngucanio cia ũtongoria gũthararia mĩhang'o ya biacara thoko-inĩ nene ya nyama ya Bama gũkũ mũciĩ mũnene na thirikari ya Nyandarua nĩ yambĩrĩirie gũthondeka barabara cia matũra rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩcũnĩirie. The member of National Assembly for Isiolo South constituency. Mimi ndiye chairman wa soko. Na kama kuna mtu anataka tukae chini tukue na mkate nusu, uongo. Na nyinyi vijana majenzi wenzangu na waomba, msikubali kulipwa mpige vijana wenzenyu. That is not right. Enough is enough. So tunaomba tupewe tu amani, tupeane manifesto yetu. Kinyang'anyiro ikifika, raia watachagua njia ambao wataenda. Next year January nĩtũkera William Samoei Ruto tutanaguthura rĩngĩ maũndũ maingĩ marĩa tũngĩigire nĩmo maya thirikari ĩno ĩngĩ ũtuonie kĩro gatũgaĩra no tigũthiĩ ta ciĩhuruta thĩinĩ wa mwaki. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni rĩngĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na maumĩrĩra ma ithurano nini na Tubi Mohamed Tubi rĩu nĩwe mũmbunge mũthure wa gĩcigo kĩa Isiolo ya mũhuro kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabarĩirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC
muthenya wa ira. Tubi wa kiama kia UDA aregwateire kura 7,352 aratoririe mware wa nyina Bina Tubi uria urahetwo kana urarirukagia tigiti wa kiama kia Jubilee na kigwatira kura 644. Muhuraniri wa gatatu hari githurano kiu arari Isaac Fayo wa kiama kia NEDP na one areheretie indi araheo kura 44. Maumirira ma uhotani uyu manireirwo tuko wa kuroka gukia umuthi. The constituency returning officer hereby declare that Mr. Tubi Mohammed Tubi of ID number 29445861 has been duly elected as the member of National Assembly for Isiolo South constituency in the election held on the 26th day of February 2026. Congratulations. We have Isaac Abduba Fayo has garnered 044 votes. Tubi Mohammed Tubi of UDA party who has garnered 7,352 votes. We have Bina Mohammed Tubi of Jubilee Party who has garnered 634 votes. Ede maumirira ma thukuru wa muthingi wa Galbatura ni marateaneirio thutha wa kura iria iraikirio na gutarwo gukira namba ya andu aria marathurimitwo irore ciao na mitambo ya IBC. Makamishina kamiteo magitongorio ni Alutalala Mukhwana maraiga kura icio na itingiracenjirie maumirira ma muthia. Riu Mohammed Tubi aroya ithenya reithe niwe Bidu Mohammed Tubi uria wiriga gukua mwaka-ini muthiru kumana na ndwari. Mshindi na mshindwa wote ni wana Isiolo. Mshikane mikono, mjenge Isiolo, maana lazima tuendelee na maisha ya kawaida kwa amani. Where the total votes exceeds the total number of voters who turned out to vote in that polling station. For this reason, I, the returning officer, hereby declare that the results for Garbatula Day Primary School Station 1 of 1 hereby invalidate the results for this polling station. The beauty of this election is that, of course, it does not materially affect the result at the end of it. The number is just too small to bring any change to the result. Koge nakuo turi uhoro-ini wigie mihango ya ithurano ni ati kiama kiria kirathana kia UDA ni kihotanite ithurano nini cia wodi 3 cia Momiji na Evurori kuria mwena wa Embu hamwe na Kabras ya ithwiro kaunti ya Kakamega. Wodi-ini ya Momiji iria ratuire rugamirirwo ni muini Newton Karish, riu MCA mweru muthure ni Peterson Jero wa Njiro uria urathurirwo thutha kwigwatira kura 3,201. Jero arahotire Boniface Kariuki Ngari wa kiama kia DEB uria uraheirwo kura 2,232 na kwa wodi-ini ya Evurori Duncan Muratia wa UDA akiyukio hotani na kura 7,853. Mung'ethereri wake wa hakuhi ni Albert Mushira Kigoro wa kiama kia DP kiria gitongoragio ni JB Muturi na kiaregwatira kura 1,940. Kugina kwa wodi-ini ya Kabras ya ithwiro Elfas Shalaha wa UDA onake riu akiingira bunge-ini ya Kakamega thutha wa kuhotana na kura 3,317. Ahuraniri angi marari Bramo Mororo wa Bramo Haemba wa kiama kia DCP kiria gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua akiheo kura 2,640 nake George Musini wa NEDP akiheo kura 199. Elfas Kenanga Shalaka has been duly elected as a member of County Assembly for West Kabras Ward of Kakamega County in the election held on 26th day of February 2026. Mimi nashukuru sana wakazi wote wa West Kabras kwa kuniwezesha
kuwa kiongozi wao. Lango kuu ni kuwaleta wote pamoja. La pili, kuangalia kwamba miradi yetu tutafanyaje katika eneo hili letu la wote ya West Kabras, ili tuchumike pamoja kufanya kazi kwa pamoja. Na kwa wapinzani wenzangu, hawa ni mandugu zangu, ni watu ambao tumekaa nao pamoja. Ningependa kuweka tu mwito ya kwamba kesho wanaweza kuwa viongozi. Turi uteti-ini ni ati atongoria mwaho wa mung'ethaniro marambĩrĩria icera rĩa nduku igĩrĩ ũmũthĩ magĩtuĩkania kaunti ngũrani cia kũrĩa mwena wa Naikuru magĩtongorio nĩ Rigathi wa Gachagua, wa DCP Stephen Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Fred Matiang'i wa Jubilee, Eugene Wamalwa wa DAP-K gatagatĩ-inĩ kangĩ merĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria icera rĩao kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ na makĩarĩria arũmĩrĩri ao mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya kĩama kĩa DCP Ndagĩtarĩ Peter Mbae erĩte Inooro rũcinĩ atĩ kũrĩ na ateti marathugundaga njama ya gũthararia mĩcemanio yao. Nĩ ũhoro ũkũmithĩtio nĩ andũ ethĩ kũrĩa mũciĩ wa Naikuru makĩũria rĩu nao matigetĩkĩre kũhũthĩrwo gũthararia thayũ wa mũingĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Moro Naikuru. Icera rĩa atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro rĩa thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru rĩrĩa rĩretereirwo nĩ aingĩ rĩtanyĩtwo kwambia ũmũthĩ mwena wa Naivasha. Mũtabarĩri wa mĩhang'o kĩama-inĩ kĩa DCP Ndagĩtarĩ Peter Mbae akiuga nĩ marĩkĩtie meharĩrĩria mothe ma kwamũkĩra atongoria acio. Na nĩ tũkanjia kuma Maĩ Mahiũ tũthiĩ Naivasha tũrũgame harĩa Girigiri taũni coke tũikũrũke kũrĩa Kanu House Naikuru. Mũthenya wa Saturday nĩ twakĩanjia kuma Heshima tũthiĩ handũ hetagwo maili 6 tũthiĩ Ahero maili 10 Kabathi na Thubukia. Tũkarĩkĩrĩria thabarĩ ĩyo yothe nja wa Naikuru kũrĩa gwĩtagwo Nyahururu. Nĩ mũcemanio ũroka rĩrĩ gũkoretwo na mwĩkũanĩro wa atongoria amwe kaunti-inĩ ĩno gũkorwo magĩbanga nyanake nĩguo ithararie mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. Mbae akiuga marĩ na wĩyathi wa gũtabania mĩcemanio bũrũri-inĩ mũgima. Mũcagũri tu nĩguo mũinue anake acio matige kũdibedi na handouti, mũmahe empowerment wega, mũmethere mawĩra, mũmethere biacara tũmwe thirikari-inĩ, no mũramaiga in perpetual poverty no thĩni nĩguo mwamenda-rĩ mũkamahe 500 mwanake agathi kũhatarisha maica make gũthi kũhũrana na raia mwena ũrĩa. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno makĩũria mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthararia mĩcemanio ya arĩa angĩ, makiuga matigetĩkĩria mũndũ wothe akorwo agĩthararia mĩcemanio ĩyo. Wacha wale ambao tungependa kuingia kwa mkutano tuingie kwa mkutano huo kwa amani, na wewe wakati wako utakapofika, kiongozi wako atakapokuwa anakuja na mimi sitakuja. This is a cosmopolitan city. Kwa hivyo tunataka kuomba sana sana gavana wa Nakuru Susan Kehika na Bwana Mburu, tuko na right ya kukuja hapa Nakuru, kila mtu apeane manifesto yake, kwa sababu wananchi wanataka kia ni nini hawa United Opposition wanaleta kwa meza. Serikali imetuandamiza for a long time, so tunaomba tupewe humble time. Na nyinyi vijana majenzi wenzangu, na waomba msikubali kulipwa mpige vijana wenzenyu. That is not right. Enough is enough. So tunaomba tupewe tu amani, tupeane manifesto yetu. Kinyang'anyiro ikifika, raia watachagua njia ambao wataenda. Icera rĩa atongoria aya rĩũkĩte rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kaunti-inĩ ĩno rĩgĩtanywo gũcenjia mwĩgariũrĩre wa ũteti kaunti-inĩ ya Naikuru. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel. Tukiuma Moro tũthiĩ Kĩrĩnyaga na watongoria mwaho wa thirikari kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ marutĩte mahĩtia ng'ethanĩri ao igũrũ rĩa kĩrĩa maroiga nĩ gũkorwo makĩhunjia ũteti wa rũmena na irumi magĩtongorio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wa kĩama gĩa TSP. Maugĩte ũteti wa mũthemba ũcio ti wa gwaka bũrũri no nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Oho nĩ manĩrĩire atĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ũngĩ atongoria a kĩrĩma arĩa maregiritie thirikari nĩ makageria kũgĩa na ngirimiti na mũgathe William Ruto nĩguo eranĩre ũrĩa agekĩra mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ angĩgathurwo itĩna rĩa kerĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na mĩrĩma ingĩ wa Mwea arĩa nao mateteire ũtungata wa thirikari. Johnson Mũrĩithi nĩ ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Takorwo mĩrĩma ingĩ abuatire andũ matarĩ na njĩra-rĩ nĩ angĩrona barabara ya PI. Arĩa manyitaga mbaru thirikari ya William Ruto kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ o hamwe na mũmbunge wa Mwea mĩrĩma ingĩ nĩ maugĩte megũthiĩ na mbere na kũmĩbũrĩra
kurera ndebe njuge barabara ino ya Kajiji barabara iyo contractor ekio rugari ketha cokio kimwena uyu ni murakenwa ni barabara iyo ramina yo ire kuma pia ine ramukenia kithe gutebingukite kiria giatigara ni ndwikithe to mai Kemuri ndimwikiru besa na to procurement ndivakuvi kwambiriria gwaka Kemuri akiaria mari mwena wa Togonya gicigo-ini kia umbunge kia Mwea bende ya kuhura njeki ikundi cia atumia oba mwena wa Mukinduri gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati bende ya kuveana mbasari ba mwena kuhura njeki ikundi cia atumia mumbunge wa Laikipia East niwe Mwangi Kionjuri akorirwo agiukirira tongoria mung'ethero na makiria kuma mwena wa Kirima akiuga matige uteti wa Irome na tongoria itwa Agikuyu mero kindu kimwe bathie njukua-ine irumi utigane nacio gicambanio utigane nakio tutikare njambanio tutikare irumi nyumba itu tutanathie githurano-ini tuthie wega tutue itua ritu wega tutikaume njungurie tuthie njungumerie tutikororerio ndegwa icuritie indo twirwo ni ng'ombe tungikama na ni ndegwa tureka atia ambunge ane marakorwo makiuga gicigo kia umbunge kia Mwea kiagirwo gukorwo gikirorwo na maitho meri kuona ni kinene muno kaunti ya Kirinyaga mbeca cia barabara ikigayo Kirinyaga central ikibeo ciringi 1 Mwea kaneyo ciringi 2 ni ndari savea wa mugunda gitagwo South Gariama ni ugoro wama na mugunda ucio taito ciaguo itireruma ndacaretire document ciothe tukora tukivea andu a South Gariama taito ciao mbere ya tuthiete kithurano giuku Mwangi wa Kionjuri ni arakorerwo akiuga mwingi wa Kirima wagirwo ni gukorwo githie githurano kia mwaka wa 2027 wibareirie hindi wengiri nie Kabogo Moses Kuria Martha Karua twarugamire Naivasha tukiuga mbere ya thirikari ethuritwo ri Raila atwire agatuneki Mudavadi atwire agatuneki Ruto atwire agaturengera ki tukire na ithuiri tugoikara mwena ucio wa kubingana twena ciama citu nginya turukaneyo ki Rigathi akirugama akiuga o Mount Kenya region gutikindu maretia Ruto magoikia kura ciao Ruto ni gentleman okira makaneo matire na thina akiuga ithuĩ na kwanza wona uko State House twale nyama na migate na mucere ithuĩ ni twaiganira niguo ugite kana tiguugite umuthi tutirenda nyama tutirenda micere next year January ni tukera William Samoei Ruto tutanaguthura ringiri maundu maitu mara twangirie nimo maya thirikari ino engiri utuonie kiroga tugaira no tigothie ta ciehuruta thiini wa mwaki kiriboteri no FM kuma kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Muraithie Inoro Rushini Muhia wa Maina tugitigana na uteti ni ati ndugamano igi utongoria thoko-ini ya Bama iria niyo nene makiria ya wendia wa nyama guku Nairobi no irathie na mbere kwihiriria ni uhoro umanite na mwahumwe wa onjoria kuregana na ithurano iria ciatabanirio muthi wa gatatu kiumia-ini giki cia gwetha arugamiriri yao makiuga ni ciagomeirwo ni ucuke mwandiki witu Sam Njuguna niwe uratumenyithia uhoro uyu mihang'o ya oro muthenya thoko-ini nene ya nyama guku Nairobi ya Bama na iria iri gicigo-ini bunge gia Kamukunji yaya gutharara kuma na ndugamano ciegie utongoria kulikuwa na election ambayo hatukuridhika kwa sababu iliibiwa na saa hii tunaongea mimi ndiye chairman wa soko mimi ndiye chairman wa soko na kama kuna mtu anataka tukae chini tukue na mkate nusu uongo hiyo muthi wa gatatu kiumia giki ahuri biacara thoko-ini ino ni matabanirie ithurano iria kuringana na mwahu munene wa onjoria thoko-ini ino itiatabanirio uria gubatie Peter Kimani niwe muikariri giti wa thoko ino uria ukinyiriirie nowe muikariri giti wayo so mimi ningeomba traders wakuwe na amani hii mambo yote tutasuluhisha na hata saa hii kitu yote kifanyika hapa mimi ndiye nitaulizwa huyu anaongea hapa hawezi ulizwa Kwa majina naitwa Bernard Omondi Ogutu I'm the current secretary of the market na hii uchaguzi wakati tulianza kuipanga kuna wale wako wanataka ipangwe ndani ya soko na ipangwe through the umbrella body ya markets within Nairobi tulikuwa tunafanya tumenungunika lakini maupinzani wetu walikuwa natuelezea hii ni yao wamejipanga mwahu uyu ugite mitambo ya kiriu ya wikia wa kura na iria yarehirwo mahuthire mari na nganja nayo magikuwa yaya gukorwo yathogetwo niguo kuheana maumirira kuringana na wendi wa andu mari uge guku Nairobi nimewaambia wale wanaleta nyama kesho tutafanya kazi kesho tutafanya kazi indi ni ndeto enyururitio ni mwahungi thoko-ini ino ugitongorio ni Evans Diboi uria uthuritwo ta muikariri giti mweru si tunasema sasa si tushaingia kazi tushaanza kazi na challenges zenye zimekuwa hapo mbeleni mi kama chairman and my team tutasikiza traders
tukae pamoja, tujue ni wapi tutaanzia. Already tushaanza, kuna challenges kama za stima, maji, hiyo lines huku. Indi mwena-ini wao onjoria thoko-ini ino makienda ndũgamano ĩno ĩgiĩ ũtongoria gũtuithanio na magĩkinyĩria atongoria arĩa megũkindirwo wathani-inĩ mecũranie kũrehe rĩera rĩega rĩa wonjoria thoko-inĩ ĩno. Igeria rĩa kwaranĩria na maabitha kuma thirikari-inĩ ya Nairobi na arĩa mararĩ thoko-inĩ ĩno rĩtigana kũgĩa na umithio thutha wa gũtũhamũrithia rĩrĩa maabitha a borithi marekinyirie kũhoreria ndũgamano ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma thoko-inĩ ya Bama gĩcigo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rĩu ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itura rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Tarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gigĩ, faida tupu. Mbeũ njĩthĩ a mathukuru matiganĩte ma ngathĩ cia igũrũ mwena wa Thĩka nĩ mathakĩte mũthako wa volleyball na timu ingĩ cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Thĩka na gũtugwo na mbĩgĩga hamwe na mbeca baribari nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega. Mbeũ njĩthĩ aya matongoretio nĩ Mia Angela kuma thukuru wa Mount Kenya University Thĩka maugĩte nĩ mararĩ na kahinda kega ga kuonania iheo ciao oro ũndũ ũmwe na gũkũria ikĩro cia mũthako wao wa volleyball. Mũtabania wa mbĩtĩka ici Francis Kimani akiuga gĩkundi kĩa Masehande nĩ kĩrĩkoragwo na mbĩtĩka ta ici gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ. Oho akĩũria thirikari kwagĩrithia iharo citiganĩte na gwaka iharo cia mĩthako ĩrĩa ĩthakagĩrwo kũndũ thĩiniĩ ta mũthako ũyũ wa volleyball. Rũciũ nĩ rũthaka mũno tondũ wa mbere mena talent thaka mũno and they are committed. 2, they are so much disciplined. 3, nĩ mara obey rules ciothe iria ciobeyagwo thĩinĩ wa mĩbira kana thĩinĩ wa games ya volleyball. So they can go far and we are planning 2032 we are going to take people in the Olympic. That is our desire. No nyende kũria thirikari itũ challenge ĩrĩa twagĩa nayo mũno nĩ kurĩrwo na nĩ tũrahoya andũ arĩa othe mangĩhota gũtũteithĩrĩria twake indoor field nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo mĩthako ya indoors. No tũkene mũno tondũ gũtirĩ mũthako ũngĩkũrũgamaga tondũ tũrũgamirie mĩthako hanini nĩ tondũ wa mbura ũrĩa yuma nene. Naitwa Maya Angelo, nimetoka Mount Kenya University. Competition imekuwa tough lakini tumewin, tulicheza na JKUAT na tumeshukuru sana kwa hii competition, kwa sponsors. Nayo kabuni ya Kenya Pipeline KPC nĩrĩkĩtie kũnengera ceki ya ngiri 500 kũrĩ mũthaki Linet Ayuko na ũrĩa nĩ mũruti wĩra kambuni-inĩ ĩno no ĩndĩ nĩagakorwo akĩnyita itemi thĩinĩ wa mathako ma mahenya ma ngari ma World Safari Rally Championships WRC na marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere kwambĩrĩria tarĩki 12 nginyagia 15 mweri-inĩ ũkĩte wa gatatũ mwaka ũyũ. Ayuko agakorwo arĩ mũteithĩrĩria wa ndereba
Ayuko agakorwo agiteithĩrĩria ndereba wake Pauline Shegu thĩinĩ wa mathako maya ma kĩmabũrũri na marĩa magucagĩrĩria matereba maingĩ a ngari kuma mabũrũri matiganĩte na magakorwo makiambararia bendera ya bũrũri wa Kenya gacũmbĩrĩ-inĩ wona mambĩrĩria. Kenya Pipeline macagũrĩte gũtuga mũthaki ũyũ na njĩra ya kuonania wĩrutĩri wao harĩ kũnyitĩrĩra athaki na mũno makĩria thĩinĩ wa kambuni ĩno, makiuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na gũkũria iheo cia athaki angĩ thĩinĩ wa kambuni ĩno ona nja wa kambuni ya Kenya Pipeline. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa cambĩki witũ tũraranĩria na Josephat Kimani ũrĩa nĩ cambĩki wa kĩrabu kĩa Arsenal. Shabiki Sport. Nkego season ino niwe gukorwo season ile teka muno na niwe gukorwo tukibreak record ciothe tuko tukioya etagwo njui kana gigetagwo quadraco kana etagwo atia iria yaku tukwe ikombe inya irio ciothe tura participate tukomba ta mweri wa kana wa gatatu tobe tuoe carrying cup tucoke no tukwe ligi ona tutirenda Man City itinirio point ciayo ni undu wa maundu maria yeke ithu turenda tu o ikorwo is square tukahotana ikombe ciothe. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Inooro no igashina muhu. Inooro Nera ithatũ na ndagĩka 27 ĩno nĩ session hakuhĩ nawe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday ndagĩka ici ingĩ 10 tũgũkorwo twĩna Mheshimiwa John Kagucia arĩkie kaũndũ egũtaragĩria nĩgetha tukĩmũrekere ndĩramenya nĩ gũthiĩ parliament ũmũthĩ sitting day. That's on Tuesday. Yeah. Umuthi ndirathi Naikuru. Okay. Umuthi ndirathi mishemanio ya Naikuru. Na wiki-inĩ no ngoretwo ndĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ na ngakorwo mbunge. Ndararĩ kũndũ gwĩtagwo Thangathĩ, ndararĩ kũndũ gwĩtagwo Kaheti, ndararĩ kũndũ gwĩtagwo Nyakahuho. Then on Tuesday on Wednesday ndararĩ mbunge, ona mũthenya wa ira ndararĩ mbunge, na rĩo mũthĩ rĩu nĩ ngũthiĩ siasa. Na muthenya wa Sunday ngakorwo mũkũrũ-inĩ. Koguo it's a balance. Ati nĩ ndirathiĩ ground mashinani, nĩ ndirathiĩ mbunge, na nĩ ndiracoka ngathi rĩu weekend ngagithii maũndũ maya mangĩ ma siasa. Tugicoka reke tuingire hau uhoro wa debate ni twatwara mijadara tondu ciana citu ni ikwire tareke turanie uma mbere ya Ngai hindi ria bururi waga kugitira andu aguo tugatwikaga ati we will trade for money Kagucia tugacoka muingi ucio ri watigirwo kwina thina munene tondu thirikari nĩ rekereirie kiria break ciayo ciothe cia guteithĩrĩria muingi na njuge muno makiria William Ruto tondu wondu umwe muthenya wa umuthi NIS ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmenya rĩrĩa ciana citũ irathiĩ ku exploit ona kũrĩa nja ndĩraruta wĩra ũcio ĩraruta wĩra wa kũhang'ania na ũrĩa Kagucia arauga thimũ-inĩ mo ira resources ciothe igĩcokio mwena wa siasa na wetia borithi ona cia gũthiĩ kũgitĩra nginyagia maũndũ maya ma na gũthuthuria maũndũ ma andũ nĩ andũ arĩkũ maratwara andũ na nja ũhoro ona twawaria ihinda rĩigana atĩa ona twagũtwara kũrĩa mbunge borithi citirĩ available cie kũrĩa Naikuru cietereire baton ya andũ arĩa mararegana na thirikari nĩgetha mamahurunje. So what we need to do nĩ ku apply resources itũ harĩa ciagĩrĩire nĩgetha andũ aitũ mateithĩke andũ a Kenya. Nĩ ũrona rĩu thaa ici ũguo tũraria o thirikari ĩno ya William Ruto yambĩrĩria kũhema passport itoi cia mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ ũrona Hemedi na brother yake kuma kũrĩa RSF andũ arĩa marakiuza gũkorwo moraganĩte mũno makĩria thaa ici ũguo tũraria marahũthĩra passport cia kuma Kenya. O bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũronire group ya kuma kũrĩa DRC Congo yũkĩte kaheo red carpet gũkũ Kenya nĩgetha malaunch maũndũ mao ma kwenda kũgarũra thirikari yao. O bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũronire andũ kũrĩa North Eastern marehete group ya itoi kuma kũrĩa Somalia magoka nĩgetha marutĩre wĩra gũkũ Kenya makorwo makĩpractice gũkũ Kenya na magĩka exercise ya gũkũ Kenya. Rĩu rĩ maũndũ macio nĩ mo ithuĩ turauga atĩrĩrĩ kuma mwena ũrĩa tũrĩ wa kũgitĩra mũingĩ na tũrĩ alternative government no nginyagia thirikari ĩcokie resources thĩinĩ wa maũndũ macio tondũ ithuĩ tũrarũgama na mũndũ wa kawaida tũrarũgama na mũndũ ũrĩa ũtũcagũrĩte na we are an alternative voice.
na nginyagia ona wathikiriria micemanio na turathi na guku mashinani ri turameta public participation meeting nigetha gutigakorwo ati thirikari egwika uria kwenda tondu as we talk muthenya wa muthi ri me and you know very well bunge ya bururi wa Kenya na senate ya bururi wa Kenya ni ciaikirio muhuko ni mundu gwitwo William Ruto. That is a fact. Andu aria mangiaria thiini wa bunge muthenya wa muthi matingikinya andu 30 na reke nguire tondu ni turaria na andu ayo muthenya ri ni maragireka muno. For example aigao merirwo maikare mwena ucio wa thirikari nigetha mekirwo maundu thiini wa constituencies ciao na maheo maendeleo, but as we are talking nurona fiu gutire kindu marona kia maendeleo tondu maendeleo maria marekwo guku no maundu mothe mahutanite na mbeca cia housing fund akoni kaundu kahutanite na housing fund kauni ukonaga gikuo no tari ungithi ona ta kuria gwitu Nyeri ungithi kuria Kieni uri andu a Kieni barabara iria 5 kana 6 kanini kega ekaga na arutagira wira mena William Ruto riria eheraga gite-ini ri ni cigana cigite na mbere riu imwe ni hindi racokirwo riu ni hindi rahutahutagio makehera ikahutahutio makehera riu ni hindi ru kwambia kuigwa igicokwo tondu siasa ni ciakinya no twarikia guthurana oro uguo ri uigwe ningi ni cieka atia ni ciaganirio ungithi kuria Mathira the same thing umorie barabara iria ciatigirwo guku ni rigathi giakwo na mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni cigana irathi na mbere you be very surprised barabara kuu no angemwe riu irathi na mbere na onayo ni gakuha nini igatiga gwakwo ungithi kuria Nyeri town the same thing na toko Nyeri peke yake ona ungithi uthaya toko Nyeri peke yake ona ungithi nginyagia matura maria mangi taru ndironire riri turathire na guku Bomet hari barabara imwe andu aitu marathirire na maramihura mbica ni rekiritwo ni methu muthenya wa ira barabara ihana mitaro ihana ona ndungitikia ni barabara ya rami ina marima matungu manene wa ndĩreciria rimwe andu akora gwitũ nimekũbatara gũtwarwo tua magathia kuona kũndũ kũmwe na andu acio nĩo marauga marĩ thirikari-inĩ thĩinĩ gatagatĩ atĩ nĩgetha warutĩrwo wĩra nĩ thirikari thirikari itũ nĩ ĩrabrogate wĩra wayo nĩ ĩrarega kũruta wĩra wayo mbeca citũ tuongania cia thirikari rĩ thirikari nĩ ĩrarega gũcitwara thĩinĩ wa mũtaratara na mũbango wa maendeleo ma bũrũri na gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya ĩkoya mbeca icio igacitwara maũndũ-inĩ megiĩ siasa na nĩkĩo ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ andu a Kenya ni mara understand ona andu a mukuru-ini ni mara understand hindi no maroka makaheywo 2,000 makaheywo 3,000 makaheywo bosho makaheywo bebe makaheywo mucere ni maramenya wega fiu ati ti genuine ha ni hareheragwo ati igego rithekagia itimo na ni maramenya wega fiu ati guthekio ti kwendwo ni maramenya maranengerwo kire maranengerwo thaa ici ni tondu wa kura yao na itho kira turauga ni ati oya resources ici ucitware thiini wa maundu maria mangeguna mu Kenya tari for example mbeca ici iroyo igatwarwo maundu-ini macio ma wanangĩkire ingĩoywo itwarwo thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe kũrĩa mũkũrũ-inĩ na Kenya rĩ andũ a mũkũrũ-inĩ for example nĩ arĩmi a ng'ombe mũngĩmasubsidizera irio cia ng'ombe magatiga kũgũra irio ici mbeca irĩ igũrũ mũno makagũra mbeca nini macoke mongererwo oro na mbeca iria mongererwo bei ya iria ta ũrĩa president augĩte akauga William Ruto akauga atĩ iria rĩrendio ciringi 50 kana maragũra 50 which is not true iria kũrĩa mũkũrũ-inĩ na kũrĩa kũngĩrĩra agũrwo ciringi 38 nginyagia ciringi 43 riu ri korwo no muongerere bei iyo ya iria ikinye 50 nginyagia 60 ri mucoke mugũitha gũithia irio cia ng'ombe ri bei yacio ri andu othe nginyagia na murona maikarite kũrĩ ũguo metereire maundu mangi andu arĩa megũka mamahe gĩa kũrĩa ri mangicoka gũthi kũrĩma iria tondu gwitũ nĩ ndĩrarĩmĩkana nginyagia twĩna kĩganda so kila ndĩrenda kuga nĩ atĩ reke tũrore priorities iria ciagĩrĩire na rĩu rĩ Kagucia nĩ araria ndingĩenda muge atĩrĩrĩ atĩ rĩu Kagucia rĩ onake rĩ arĩ barabara atĩ no siasa no o wiki ũngĩthikĩrĩria nĩ ũkũigua nĩ ndĩrarehe na nĩ ndehaga mũjadala wa mũkũrũ-inĩ thĩinĩ wa bunge tarĩu mũthenya tarĩu last week ndarehire mũjadala wa Kenya yothe ciana iria irekire kĩgeranio ya Kenya Sign Language kĩraga kũgradwo marakorwo mena thĩna mũnene mũno ndĩrarehe bunge hau nĩ tũgũthikĩrĩria andũ aitũ a Kenya arĩa mena thĩna kiumia kĩu kĩngĩ nakĩo kĩrarĩ ho rĩ ndarehete mũjadala wa barabara ya kũrĩa Gĩkondi na barabara ya kũrĩa Mwĩrĩri na ngĩũka ngiuga ino barabara ri ni agũkorwo gĩthi na mbere tondu bũrũri ũhana yet ona ngiuga ũguo no ndiramenya ona iria ingĩ kũrĩa kũngĩ irathi na mbere kũndũ kũingĩ irathi na mbere next week ndagũtũmĩra hau thimũ-inĩ ya kũrora ndĩna mũjadala ũrĩa ngaigĩrĩra wa barabara ya Kaheti tondu barabara ĩyo nayo ri ni agũkorwo gĩthi na mbere ona ni yanĩrĩirwo yagũkorwo ĩkĩheo contractor arute wĩra ni contractor ũtarĩ ũraheo wĩra rĩu rĩ Kagucia no akĩhe contractor ũcio wĩra ndingĩmũhe no nginyagia aheo nĩ kera rĩu koguo rĩ wĩra wakwa ta Kagucia nĩ ũrĩkũ nĩ gũtindĩka piũ nginyagia arekererio marũa ma kũruta wĩra so
uria ithe tureka turi alternative government no ria mundu uri thirikari ni areka no nginya tuko tu different levels few tondu uria niwe wina hinya arahuthira hinya ucio wake gutagiriire nakyo no urera uria ri no nginya ihuthire hinya ucio waku guteithia muingi koguo ri andu aria turi thiini wa alternative government turateithiriria mu Kenya na kwanirira na gutindika thirikari icokie uteithio wa muingi kuria wagiriire ndenda guka hau ni twagire thirikari citagwo cia matura county government muthenya wa ira ngatheti irandikire kuringana na ithabu ati over 4 trillion 4.61 trillion turarwa na guku almost 5 trillion ati cithiete mahoro gutire uthii wa nambere ni tondu rira twatwikire ni twa devolve na motungata magituika ma governor wa Nyeri kwi mamwe ma governor taru uhoro wore mini kuratwikaga ni twagirwo kurora makauga uhoro wige maine na mai ni tondu wa kurumbugia maundu na nikyo twa devolvire hihi ni twa concentrate na yage tukiriganirwo ni anao makigia kanya ga kuria gwa kamikawa ya goro ya riri gutwika niyo marathie micemanio ire ya riri kagucia bitu mirao yao turonire ibangitwo raini uguo nginya ukeyuragia tuikaraga Kenya imwe hihi ni twathondekire gathima na tukiona riu thirikari tugiriganirwo ni kuri nayo ino yagirwo gukorwo ikiguo makiria ground to tare wewe national government ugatwika ni ukuiguika theini wa mukuru-ini na Nyeri muno gukira uria we ko level eo is a problem devolution yagirwo ni kugetuteithia kuhurana na mathina macio at a big level but to be very honest devolution yokire ni atwikire misconstrued tondu counties ihanite tari employment bureaus ugithie most of the county governments every day no kwandikana makoragwo makiandikana na wari ange nao marahuthira mbeca ciao gwikuria personally na gukunja ni uronire direct iratuthurirwo guku ya magavana ana guku north eastern na the northern frontier counties na kiuria kiraumira mbeca iria ciothe muheagwo ri niki gituma gutiri kaundu na kamwe kangehutiririo riu guko gwitu ni guko gukiria bit different odo ado ni maiko na demanding na nene ya accountability but at the same time kuria balance irabatara gwikwo nigetha maundu maiganire for example ndukubatara kuhuthira mbeca nyingi kuriha mishara na allowances gukira mbeca iria turahuthira thiini wa maendeleo na maundu maguthie na maundu maguteithiriria andu so ni turabatara ku concentrate na haria mu Kenya arahutio makiria for example igire governor ni ere gutire ECD onemo yakwa itagire na the modern learning materials itagire na ECD ina maundu mara mothe tondu we governor hetoro ECD peke yake gutire dispensary itagire na lab ni tondu a proper diagnosis tondu diagnosis yegikwo tene mirimu ndiguthie ikitheremaga na njira nene na in fact ugikorwo na lab thiini wa matura no cihe reagents iria ciagiriire mundu onathie na murimu fulani ni arihota kuoywo samples akarorerwo ro hau na tukagia na maumirira mundu cio agathondekwo narua so we have missed the point on the issue ya devolution na nikioro na riu taguko Nairobi for example ni kuratwika mbeca cia county nyingi cia Nairobi ri iri Dubai igurite ma apartments na igurite properties nyingi ona kuratwika ingi nginya iri kurugitagwo Miami Miami kura Florida kuria gicwaini white beaches sunny beaches kuria county tugaga ni Sunshine County tondu ikona winter kuri mundu wigugu Kenya areka taitanga cia kuria Canada iria iguraga nyumba kuria hindi ya winter magathamira ku riu kuri mundu uri Kenya nake uragura nyumba ya summer na manyumba ma summer kuria Miami na mbeca cia muingi magacoka meka uguo magathie makauga ati ni kwarema guthie guko kwina uthii wa nambere county reke twitie mbeca iria cia housing icio irarorwo bado mbeca cia housing iretherwo muno kuri gutumirwo tondu gutiri na gwa gutumira nyingi ciacio ni iragore ni nyingi nginya gwa gutumirwo itireka atia riu ni maretha handu ha brick and mortar riu county kerwa atiri wanywe mutigito teithia kwa absorb imu ici cianyu nao matikirio hau thiini riu kuna nikiona makitikira kuheana their
mandate kuri national government yet hindi wege ni haro yari kuo mandate ya national government igitwarwo kuri county kana ya county igitwarwo kuri national government no that is go willingly magatwarana kunigetha maiguithanirio ya mekuria mbeca cia muingi so devolution no ginya to think in a big way. Mheshimiwa Kagucia, your closing remarks tondu riu ni twarikia your closing remarks ni wauga ni murathie kure na Nakuru county weekend ino mugukorwo mwikuo umuthi murathie umuthi ni umuthi murathie umuthi na rucio nini niguo sande naguo korwo wikure mukuru-ini your closing remarks riu ri ngwenda kuririkania andu aitu mundu gwitwo Mwai Kibaki niwe wambiriria githomo kia buri githomo gitari na marihi thiini wa macukuru na githomo kiu muthenya wa umuthi ni kiguithitio ni mutongoria uria uri kuo mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ni ambiririe NHIF na akiambiriria Linda Mama nyamu icio ni iguithitio ni mutongoria uri kuo umuthi andu macoke maririkane mbeca iria ciothe cikoretwo ikioyo cia loan cia guteithiriria miradi ya Mount Kenya region mundu gwitwo William Ruto riu araugire ciothe o muradi niguo uririhagira mbeca icio akorwo kambuni ya mai na mbeca ni ciowetwo cia guteithiriria gwaka kambuni yo ya mai riu inyue muri andu a guku Mount Kenya mbeca icio tigucoka kurihwo kuma igoti-ini ria bururi iririhagwo ni inyue ene koguo ni kiorona riu ni mugucokerio mbeca icio mucirihere kuria bidini cianyu cia mai nira ukimwira u haria tuthiite mugwikirirwo nginyagia barabara migiko akorwo barabara yakirwo na roni rwa kuma ku ni nyumuri rurihaga direct na ni muraiguire mundu gwitwo chairman wa kana secretary general Omar Hassan wa UDA araugire tukoya roni na ciana cianyu icio ikuriha kumaanisha ni tuorotetwo ni turoretwo na tungiaga kwimenyerera turi andu agitarwo kia Mount Kenya mithigo ira tukuigirirwo tutikahota kuibokereria koguo andu marute wira na ugi mundu akiheo kiria kuheo na kiria kuria akariaga no agekaga uria Rigathi wa Gachagua twirire kuria ti uru ni gwika uria urerwo wike waria haya ugithie uria muheshimu wa cukuru wa Kaheti primary nduikaire wega maraobangira atia ucio no rori uguo ni mundu ari Kaheti niki gitaikaire wega na Kaheti aruga it is in a terrible state na gacoka kagona Kaheti kwina andu mamuno matwikire street lights ni mundu watuma message ona kama ico ni uragia na double speak wambirire watwiro ria mukuru-ini barabara njega ugacoka kauga kieni na mathira gutiri ni uraka cia mukuru-ini ni kiuria mugesh thirikari ino ni urona igika undu mukuru-ini we ta muheshimiwa ici ni cia guthi ni to gwetha ringi ti ati ni twarikania nawe no Kaheti primary ri mundu ucio urauga uguo no nginya akorwo ndaikaraga Kaheti tondu as we talk now gutire kirathi ona kimwe gia Kaheti gitari na tairo nginya irathire irari haria kianda nguru pio nginya horo yao irari nguru cia 1920 itarari na nginyagia floor na mabati marangethukitio guo ciothe turacicokirie back to shape na Kaheti primary ri ni cukuru emera tureka pilot ya Kabro turamekira Kabro mwaka oro uyu na ina mbeca already twaroketete makiria milioni 4 cia kumekira Kabro so na Kaheti primary ina ciana ni rathomwo so ni state iri kwarauga hihi gwicene ngugutumira mbica icio andu mbere niguo ndamwira ndikira mura ni agutumire mbica no nyende tuone mbica icio asante sana thank you na wathi tugithire ndagitari niguo niguo tuteire ihinda ria mbura ni riurire tutamtafuta naye mundu auga tu dissolve parliament watu waingie kwa debe wapige kelele ni I think ucio ni nyono njitikanirie nake yes of course ino bunge reke ngwire ma akoro kuri kindu gikugia mu Kenya ni bunge ri ariku thank you for accepting thank you very much asante sana God bless you Mheshimiwa John Kagucia kuma kure mukoro-ini county ya Nyeri Miruri emorekete kuria kururu wega aude iyo cionango uyurite ngoro yakwa tondu mwathani ethĩinĩ ta mĩrũri ya riũa
ukegi mwega Jesu umoe ketekoro Yesu adire gagethiri keano gegadira ukegi mwega wa Jesu umoe ketekoro Yesu adire gagethiri keano gegadira Wakarimaine uyorieta deode Wadani jakeria tawa nauni nereduma Daninga togedo wakwa nawera wothe wakwa Nengake naga iguru nagoina magerere ukegi mwega Jesu umore ketegoro Yesu adire ragediri keano gegadira Wadani neogorite o hamwe na indo ciakwa kabao ciojakirie nĩ wagu kũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogo. Asante sana, ni ngatho muthikiriria. Riu ni muthenya wa Friday na harina ucio tumwitaga Eli John ari muiretu wi haha na ti muiretu ni mundu etagwo ha mundu ucio ndenda kumu sharia haha ari assistant relationship manager kuria gugwitwo Stanbic Bank Chiromo branch gwitwo Rachel Mwangi mothe ari na birthday na Rachel Mwangi ena birthday mothe tukumwendera mahinda mega tuga ni Rachel Mwangi assistant relationship manager kuria gugwitwo Stanbic Bank. Happy birthday na Friday no ikubambe sana na happy birthday na tukigucokeria ngatho muno tondu wa guthina mbere na guthikiriria Inoro FM shesheni hakuhi nawe na tugicokie ngatho igwa ruru Jesu egwedama omumbora hale ando Nemoteine wa Jesu na vile komenya Neyama kwa nema nenema Geremena Jesu noe wauka Onimera na kogenia Engwedama Odhianga Najera ya kwanga Nengwenda kumohikera Igosyo dendeze Nemoteine wa Jesu nabire komenya Meyama kwa nema nenema Jesu nobe auka onimera na kongenya Ende yonga diganero me mavenga more Dame
Nagamono Esiugo Jesu De montaigne a Jesu Nami Komenya Oh Gemena Jesu noe Wauta Ominerana Kongenia Na Jesu na Gafonoka Nere Toarea Koa Nyafanyungo Raigoro Oigen Yende Wake Demoteine Wacheso Nabire Komenya Me llama Kwanema Enema Kenega Jesu noe Wauta Kunimerana Kogenia Kendo kiega toda carne Eria ya Jesu Ya itero adoaganu Watamye kwene Kae otire kero kiega Tada cambio Vengo yo que ancora ine Te yo me ore Toda came inapata Era mopori No yo ingi tumahone Venye wakoro Kae otire kedo kiewa Ngatho muthikiriria ni Friday njega umuthi ni tugarurire tuga tuigwe icio na ni ngatho ari tha inye tigaritie ndagika oro inyanya ni session hakwi nawe ukiri mwega ni tuma na mahinda mega na Mheshimiwa John Kagucia kuma kuria Mukoro-ini county ya Nyeri riu ni tukunyita ugeni muthuri ogwetwo DJ kwambe tuhore karibu sana muthuri ogwetwo DJ ndene na ko mundume no mugambo ri muthuri ogwetwo wa Karindo acha tiwe kunyita wewe wetagwo DJ tukimuhe ndagika ithano kona riganirwo okay twenda kunyita ugeni muthuri ogwetwo DJ bwana wewe muthuri wewe muthuri wewe ni mzee niki gweta mzee niki mugambo acha ni to bari hari muthuri hari mutumia murata wakwa na ni muiretu onake ni ari kabase kidogo yarumaga kidogo ndio hore ngirwa ai kakorathia ati ntondo bori ai alo ndukengeithiria mama we tiga wala we Nani kwenda Mheshimiwa Kagucia haja no athie wamwira horo akaheti ndamwira auga mambo iko in control ni relax ni akurugite so kiria ndeka ndamururumira njira very nice ya ni akena auga githauti kiu ndakiregete Mukoro-ini amure waku very good ni okawega kana hena kindu hatari sawa irado acio technicality boka bara mago search bara tukunyite bari bara hutirie riri gwicira bara hutirie thikuciru turathie kiria etagwo atia digital wireless gwiciru ni DJ wanyu agi upgrade akinye kiro ayai riu oroke cornerio haha kaigwa tingling connect ayai kanyama karasa ini haha rega go connect ni ona gaka akana gakugucia mirori ya computer gaka kya
Advance. Otherwise, Jeff, how are you? Niko salama, nashukuru Mungu anasaidia. Urete karithi gakongoya. Bura nĩ njega mũno. Ninyonaga bura makaigua wega mũno. Toro guthakara. Acha. Utuko kiura? Tuthiaga wĩra-inĩ ithuĩ. Okay. No nĩ ukomaga kidogo. Igukoma nĩ bura, toro wa bura nĩ mwega mũno. Rĩu Jeff, ukiraga thaa cigana? When does your normal day start? 3 am. So nĩguo ukira 3 am ukoragwo komete thaa cigana? Ngomaga 4. Komaga mathaa matano. Ngĩkoma mbere ya thaa 2 no nginya ndĩũkĩra 7. Ai. 1 am. Ũguo nĩ nyendaga gwĩcukuma. Ndiakĩmenyerire. Nĩ mathĩna maya manya. Mathaa 5. Ĩni. 5 no ndagĩtarĩ ndauga akĩ-recommend mau. Exactly, no gĩkĩgĩa kĩrĩa. Fatigue. Fatigue rĩu agĩkorwo andũ angĩ matigiaga fatigue rĩ. Niĩ ngũkĩgĩa fatigue kiumĩte kũ? Mathaa 5. Kamonde ko komaga maigana? Niona mana God so. Eni. Kamonde komaga ĩmwe. Niĩ nginya 8 ngĩhũrĩra ngwaria takana. Ũhoro waku? Na 11. Nyanya nĩ ũngĩhũra ndũngĩnyita. Ũkoragwo ngoi. Mũru mũno. Thaa 4 ũngĩtua atĩ nĩguo atĩ nĩ ngũgũteithia. Nĩ ũgũkorwo na problem. Nĩ program ndugu weekend. Weekend nĩ ngomaga thaa 6. Ũtukũ rĩu? Nĩgetha nĩ njũkĩre 5. Kinya Saturday na Sunday ukiraga 5. 5. Saturday no nginya njũkĩre 5. Ũthiĩ kũ? Haya, Sunday no nginya njũkĩre 4. Tengere. Onyo ndo keep fit. Akire kinya tengere. 4. No nginya. Wewe tiga gora kumenya kuria ngoro. No kinya tengere. Sunday ukiraga 4. Ni 4 Sunday. Rogo igana. Karode set. Shoka rugathi. Riu ukicemania na wakari ndio kimudivorce rucio. Tondu wewe ukiraga cigana muno. Niĩ ngoi. Nyona ko break record. Na andu ikoragwo thiite kũrĩa tondu wa. Sasa wega imbedi nginya kendo wee hours of 3 am. Not really. Nigetha 3 ndagĩka inũkĩte. Nigetha rĩrĩ. Nigetha 3 am ndagĩka inũkĩte. Nigetha rĩrĩ mũnene kuma hau rĩ. Ukinye mũciĩ 5 wĩthambe nginya 5:30. Nyume. Ukome nginya kendo 1:37 pm. Ni Saturday. Ainuka akĩonaga Saturday. Kendo thaa 2. Thaa 2. Ego akari kona aroka. Yetha ndagacomerera andũ kuma mũthĩ. Apuriza. Mangĩona Apuriza angĩthama Apuriza ndangĩroka. Ndagora gakari gakwa ndagora namba yako. Ndagora reality ũrĩa ngari cia namba yo ihana rĩ. Ona ndamũra kangĩndĩronire ũkena namba tondũ igua ũkahũra mbica ndĩmũtũmire. Ndũkĩenda ũcenjie mũthiĩre mwarĩ wa ithe witũ. Ũcenjie mũthiĩre either wethe ndereba kana ũgagĩthiaga ũgetha taxi. Wanyita. Otherwise ndũngĩkorwo ora ngari yake KD. Nĩ ndi. Nĩ hakĩrĩ na. Nĩ gathiaga kagera gwa pedestrian. Makao. Kagera gwa gũtembea gakaigua atirenda gũtuĩka ngari kaenda gũkorwo ge person. Ga passenger. Passenger services vehicle. Kaka batire ĩrĩa ya nĩ ithaa rĩu inuka gũtirĩ andũ. Ona agera kwa andũ. Wĩmenyerere mũno ndũga. Nĩ ũru wakarĩndĩ nĩ record njũru mũno. Ũratuĩka kari gaku na nĩ gabohuiru rĩ. Kenda kũgera gũkũ kwa passenger services vehicle. Passenger services vehicle. Aigua kaina mamwena ũmwe kambatĩrĩire. No nĩ njĩrĩgĩte gũkuona ngĩiguaga kari kagutha mũno. Ĩra ndonire gaikarĩte. Tondũ nĩ gathiaga gaikia matatha. Kenya mũgĩgũthiĩ. Arĩa atumia matwaragĩra ngari haha mbere. Othe makorwo haha. Gĩkĩ nĩ gĩcicio. Tiga niki kike. Ahora bambu njega. Bambu njega. Rĩu gĩcicio ndauma nakĩo. Anyway, ketabe tukiume tukaribithia mũndũ wĩtagwo mũndũ wa Maina. Yesu agacoka agĩre mandagĩ na mandagĩ nĩmo andũ arĩa anakũra magalĩra ũtanjata
otaya kewarie namomaga zakara manage mate twana toto Gatuthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina riu ni thaa 4 cia rucini kahinda ga gukorwo tugigutiga riu timu-ini ya Thiririka DJ Badge wa Karede wa Deithi na mundu ogwitwo Simon Kamori ndiramenyekana comedian aroka na asa sawa yakihuruke Full House. all right Inoro FM haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshine rwega itha-ini riri twarikia kuingira ria thaa 4 uri mucini wa Tuginotana Inoro FM ngumenyithie mohoro ma itha riri na njira nguhi turambiriria kuria Nyandarua kuria thirikari ya gicigo kiu yambiriirie guthondeka barabara cia guthie matura-ini riri mbura ya kimera ya mweri wa gatatu guthie nginya mweri wa gatano yerekeire kana ikambiriria kuringa gavana Kiarie Badilisha araiga moete ikinya riu niguo kuhingura matura na kuhotithia arimi makorwo makiumiria magetha mao magitwarwo thoko. Mwandĩki kuria mwena wa Nyandarua Simon Igure niwe uratumenyithia uhoro uyu. Kwa ihinda iraya aikari a Nyandarua makoretwo makirurungana na guteta ni undu wa barabara cia matura-ini guthuka, no riu thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni ikite mituki guthondeka barabara nyingi mbere ya mbura nene ya kimera yurite. Umuthi ni tuoka guku itura riri ya Gatimu. Itura riri nirio rikuhiririe tauni itu nene ya Nyahururu, na barabara ici ni ikoragwo cienda bata muno ni tondu ni cithia kuria iria-ini na andu itura riri ni arimi. Aikari maugite thengia ya kwirutaniria muno urimi-ini ni makoretwo na ihinda iritu kumiria irio kuma migunda-ini, no riu ni magite na ihomoka thutha wa barabara nyingi cia matura-ini guthondekwo. Kenjuga ni tukenetio ni gavana witu Kiarie Badilisha ni tondu kuma riria twambiriirie migunda eno igitira tutire tuona bara eno iciritio ni mundu, na riu muthenya wa umuthi twarora turona bara njake na to kwenjwenjetwo ni nginya guitwo mahiga ekagire kagira biu. Gukinyeria riu daraca 28 njeru ni cirikitie gwakwo, kilomita 300 cia barabara njeru cikahingurwo, kuria riu macini ciothe cia guthondeka barabara cinyagitio ikundi-ini 5 niguo gukinyaniria wira wa guthondeka barabara wodi-ini ciothe 25 cia Nyandarua. Thĩinĩ wa Nyandarua mwaka ũyũ wika nĩ tũgirĩndĩte kilomita ta 3,000 na tukahingura bara kuma kilomita ta 300 bara njeru. Twakĩte daraca 28. Wodi ya Gatimu mwena wa Oljororok niyo ica ikuhĩ kugunĩka na tabarĩra ya guthondeka barabara, kuria muingi utariirie uguni wa tabarĩra iyo. Hindi ria kurauraga mbura ĩrĩa yaurĩte nene muno, bara icio nĩ cirakinyĩte cia gukinya atĩ ndũngĩkorwo na mũrigo waku ũgĩrwo harĩa ũrĩ, no nginya umirie na magũrũ, ũrĩhe bunda kana ũrĩhe itinga riumĩrie rũgongo bahati nĩgetha ngari ĩkue. Koguo tũrĩ akenu muno nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũrute. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara kaunti-inĩ ya Nyandarua Engineer Peter Karanja augĩte kũhingũrwo kwa barabara njerũ makĩria mwena wa Mirangi-inĩ Olkalao o hamwe na Kĩbĩbĩri nĩ ũndũ wa ũrĩte mũingĩ mũrigo wa guthungũkaga kuraya na kuhuthira mbeca nyingi. Ni tondu ni kuri kundu kurathia ugakora gutire na njira na gutire na bara ona hanini, no gavana oka ni aranĩire ati handu hothe hena bara ni ekwirutira gutigira ni ahingura njira icio, na koguo kwena mĩena mĩingĩ muno tuhingurite bara njeru. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa ni Simon Gure.
tuthio kabine na andu eri kana meri ya andu eri aria meriga guthererio ni muiyuro wa mai rũĩ-inĩ rwa Mara kuria mwena wa Naroko ndĩrĩ ironeka. Kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu Patrick Lobolia oigĩte rĩrĩa acio makuirwo nĩ mũiyũro wa maĩ marĩ ngari-inĩ ya gũceria agendi magĩcera rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara, arauga mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ĩyo no ĩrathiĩ na mbere ona gũtuĩka nĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩngwo kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na kuona rũĩ rũu rũiyũire ing'ang'i. There was a vehicle, a Land Cruiser Tuafan, registration number KBA 276. The vehicle was suspected to have been swept at around 14:00 hours, and part of it can be seen on the river, the top roof of the vehicle. That section of the river is infested by crocodiles and hippos, and it has made effort to retrieve the bodies to be difficult. There is an effort by the KW officers to use boats so that if the river subsides, we may see on how they retrieve those bodies. Otherwise, I call for all those people visiting the park, that is the Masai Mara Park and any other park, to avoid where there is a mass of water, either within the river or at any section of the park, because crocodiles sometimes move out of the river and go to those water points. Ni riboti ya Wanyoike wa Mbugua mwandiki witũ kuria mwena wa Kabine. Ja bũrũri mbũtũ cia ita cia bũrũri wa Pakistan rĩu nĩ itharĩkĩire bũrũri wa Afghanistan ikĩrongoreria arũi a gĩkundi gĩa Taliban. Tharĩko icio cia rĩera-inĩ itabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mĩciĩ-inĩ ya Kabul na Kandahar na gũcũngĩrĩra ũthũkangia mũnene. Nĩ mbara ĩcũngĩrĩire wagagu mũnene gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ. Rĩrĩ Prime Minister wa Pakistan Shehbaz Sharif arauga nĩ meharĩirie gũthiĩ na mbara ĩyo. Onake Minister wa ũrangĩri wa mbirarũ cia bũrũri ũcio arauga matiracoka na thutha harĩ gũthatia mĩgendere ya arũi a Taliban. No mwaria wa gĩkundi kĩu harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithirio mũtambo-inĩ wa X no yacoka gũthario, oigĩte nĩ mambĩrĩirie kwĩrĩhĩria makĩng'ethanĩra na thirikari ya Pakistan. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo tũgũkũrehera ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Sam Njũgũna, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa